Hash ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kangari. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Kameme. Kayo kamoinge. Njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mĩaka 18, Mpesa Sokoni Caravan nĩ ĩracera matũũra-inĩ ma Mount Kenya magĩkũrehera ũhoro mwega wĩgiĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia biacara yaku hamwe na ũtũũro waku kũgerera Mpesa. Wĩyumĩrie rĩrĩa me itũũra-inĩ rĩaku. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025 nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kwa ũhoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719 223 223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ ekirwo Gatũmaga nĩthimũkwo. Rĩngĩ ngaigua nĩrũnĩrĩ ta ingĩ commit suicide no ndaririkana aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ. Wathe ũrĩhagĩrwo thĩ. Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama skiza tune yako, dial star 811 star 623 hash. Kameme Classifieds. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka kĩrĩa tũira wĩrirĩrie mũtũrĩre-inĩ? Abadia Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na tũgacitua ahũri a biacara megatũ ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Kenerera hostels cina thogora mũbacĩrĩre na igeranio iria hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre biũ. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September na October mwaka ũyũ. Twĩ Karatina Town. Ũhoro makĩria hũra 0726 507 444 kana ũcere rũrenda-inĩ www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Kameme Classifieds. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 32. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Right on the dot, actually on the dot. Good morning. Thaa citũ cia therapy ikoragwo ci thaa 5 na ndagĩka 40 na rĩu nĩ ndĩkĩtie mbirũ no mũndũ ũngĩenda kũnjambia na nĩ haca. Airĩtu arĩa a marika maya manini, atumia thutha ũyũ matiranjambia mũno. Magĩrĩte mũno. Magĩrĩte sana, tiga erĩ maranjambirie atĩ ndĩna laziness ĩtarĩ yoneka. Jackie eho. Ehe. Oh, good. Senate eho. Senate eho. Ehe. Ngĩruga cai na mayai njikaire thĩ, ndĩraikara ũguo ta kĩgunyũ. Ndameho. Ndĩramera thank ndama nĩ ahonokete mũno thutha ũyũ. Ĩĩ. Nĩ gwĩbanga arebanga kũhingũra nduka ya Dama Mobiles Naivasha. Oh, wow. Na Githurai 45. Get our guest on. Thank you very much for this opportunity, Baby T, and our Kameme friends. I'm taking this opportunity as Tea Master Kasuku to introduce one and only, ladies. Let's all stand up and give it up for Kaimbaga 001, Zebu 001, God, Tea Master 2, son of Sigo Mother 1. Son of God. Mother hen. Nake nĩareigĩra. The God, and His Grace, the Lord Bishop, Our Lord Bishop. The Lord Bishop, Dr. Doctor J. J. Maina Wangari Gitahi Emilicious. Good. Give it up a coffee. You can now have your seats. As Emilicious takes to the microphone. Hey. Yeah, you're most welcome. You are. Thank you. Now you can tell us what to do from here. Thank you. I'm happy. You know, Thank you. Inakuanga kisha kidogo lakini iko na watu wengi. So multitude may always be counted with people and the numbers. Multitude is just people gathering for a task and purpose. And then you are doing together, even if you are two, you are winning it. So me ndĩ haha Karibu sana. Na ndĩ mũthuri very happy na you are a person that Muthoni, as now I have found my children calling him Muso. Muso. And even the youngest one know you. And ngwĩciria nĩyo gratitude ĩrĩa njega mũno mũndũ kwendwo nginya nĩ ciana. Wow, thank you. Now mimi ni mtu wa vingi. I do a lot. So as I told you sometimes, mbere ya maitũ kuma gũkũ thĩ, I really wanted to go to Naivasha to do a safari rally. And I had all the do's doings. I wanted to do a rally. And I got good training. Na nĩ ũndũ wa tene, tondũ ti mũirĩtu wetagwo Werũ. No mũkorereire gũkũ? Aca. Arutaga gũka Meme. I think ka mwena wa Admin. Etagwo Werũ. And by then Kameme was competing with other medias for rally. And we would always win. So I loved the game. Na rĩu noguo ndĩrakĩendaga. Ndarĩkia gũgĩcakaya maitũ na gwĩciria ndĩreciria ndiagĩrĩire gũtigĩrĩra ũndũ ũcio tondũ ndikĩrĩ mũkũrũ. Nĩ ũrenda gũthiĩ thabarĩ rarĩ. I want to do a rally. It will be one and common. I'll just pace a set. No rĩu rĩ, rĩrĩa ndĩrakora hĩndĩ ĩyo ngari nĩ ciregutha ona rĩngĩ nĩ ũkagũthwo handũ rĩ, I found some of my friends, including Mother Hen, nĩ amwe marangenerera matongoretio nĩ Mother Hen. Rĩu ndarigwo atĩrĩ, ndakĩrona kũi Ngai ngũkaĩrwo no Ũndũ ũrĩa ũgũkayagĩra no ũrĩa ndĩragũikia karitho. Ũrĩa ũkayagĩra rĩu andũ ake na njũkũ ndatubie mĩtubio kũmbũkĩria igũrũ nao. I tell you, I can drive, I can't drive them again. You dived. Yeah, and I You, you dive know with your legs, not with your eye. No, the car moves. The car moves. The car moves. Let me tell you, ĩndĩ ndĩkona chance ĩyo ngwĩte rĩ, tũtanakinya Rĩmuru rĩ, nĩ ũkauga wĩna bata mũnene na hatigakorwo na mũnene oro na mũnini, ũgakorwo kĩama tũtũ cia gũcoka tĩ nĩ wetwo nĩ ciana mũciĩ tĩ thitima ya babu. Ĩ mũndũ acokagĩra ta hau. Ĩ ndonire hĩndĩ ĩmwe President Ruto ageretie kũraunchi Nyamũ icio igĩkũra. Rita rĩrĩ ndanaingĩra. Ndangĩingĩra. Yakũra ũguo. Kũringana na mbara iria nacio na bũrũri rĩ. Ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũrũme akinyĩrĩire kũnyita cuma ũguo augage mũka, wĩtage mũka. Mso! Mso! Ĩyo nĩyo. Arabu akaromera ake ndatiga. Hoi! Kũringana na ngũri iria nacio rĩ. Mũndũ ũcio no gũtotire igua ĩyo ĩngĩ, ĩyo ĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩ hau. Oiga Kenya oye! Kenya Kenya! Rĩu rita rĩngĩ ndĩracoka kũingĩra. Ndaraingĩra rita rĩrĩ ndanaingĩra. Rĩu ndarora maũndũ maguo naniĩ rĩ. Ndũkaingĩre rĩngĩ. Ndingĩtĩkĩra tondũ No ũka wega. Tondũ Ruto mheshimiwa president to mũndũ mũnini no thuti na njega agathakara. The same case no nyonwo ta ndĩ mwega na nĩ kwenjwo. Ingĩanjia kũbutwo manyoya nĩro amunyi mangĩmaka makorete manyoya-inĩ hatima kĩndũ no ngothi. No manyoya-inĩ no ngothi. Ĩyo ndĩrĩagwo, ĩragwo nĩ one two, one term. One term. Ĩyo ĩno nĩ ĩrĩo. Hau nĩho ndĩ rĩu. Ona nĩ tamu nĩ One term. ĩrathirire. Nĩ tamu nĩ ĩrathirire. Ngai wakwa. Bishop Muthee na my able Bishop Mwangi Zakayo Wanjiru nĩ marakĩharĩria rĩkĩrĩo rĩ. Na nĩ mweri ũyũ. Nĩ mweri 30. We no ũmenye mũthenya wa kũrĩo. Ona gũtirĩ mũndũ wa kũrĩo mũthenya atakoragwo erĩtwo. Tũragũbuta, let me give you the dates properly if you allow me. Ĩno akorwo nĩ ma kana ti ma. Nĩ mweri 30, no, it should be 31st. You know one thing, Mũthee tanyandĩkĩra. Gathemba. Yes. Let me tell you, City Master. Yes. Ũhoro wa date cigagwo nĩ atumia. Tondũ thĩinĩ wa mũmbĩre wao rĩ. Bishop Mũthee nyandĩkĩra very fast. Hena maũndũ mathiaga gũtara twĩtaga ũrĩa maritũ mathirũka ta rĩu ngari nĩ irĩ nyamũ ĩyo. Yes. How do we call it? Ũrĩa ndũrũmĩrĩire ũrĩa ũngĩ. Atumia nĩ moĩ. Thiĩ tũmĩtaka psychology, ũrĩa gear 1 2 3 ciĩbangaga. Yes. And I think I'm sorry. The guy who was teaching me maũndũ maya nĩ ahurũkire. He was a good mech. And now I have a Kamba mechanics. Yes. So they don't teach me more because of language barrier. Yes. But ũhoro wĩ mo nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ atumia nĩ moĩ marũmanĩrĩire. Yes. Na to kwambia this don't happen. By the way mara ngũbundithagia haha wa kĩrumba rĩ, Yes. rĩmwe ũrĩre karĩu ũnjũrie atĩrĩrĩ, just purely in psychology. Yes. Twambĩrĩrie mwana wa psychology, tũthome mweri, Yes. tũthiĩ ũrĩa maivovaga, to whatever we are discussing now. Yes. Tondũ ithuĩ twambĩrĩirie na mageca. Ũguo nĩ twambĩte ũnini ũyũ. Yes. I would love to tell you mageca maya nĩ maumaga kũnene. So as I'm telling you, nĩ ndendete mũno ngateng'eria ngari icio na ngateng'era mũno nayo. Yes. Na ngakĩgĩa na andũ marĩ njikĩrĩrie. No rĩu ngĩkahana mũndũ wahũrĩka gĩcunjĩ kĩa 78 ndoka thima mu wanyu ahurũka. Ndathika gũthekerera. Nawe ũgathekerera. Rĩu koguo harĩa ũrũgagio rĩ, mũndũ arũga ĩkĩrũga mĩtaro ĩyo rĩ, Yes. nĩ ũtigaga harĩa ũgũikaire ũkarũga ĩgĩcoka ũgetha steering mwĩha, nĩ ũgũkaya mam, nĩ ũkinya ugire mam, na mũndũrũme gũkũ thĩ yakinya kuga mam, Nĩ mũtindĩke. either nĩ kũrathwo ararathwo, Yes. kana he kĩndũ araborwo mwĩrĩ, ti mũhuko. Araborwo mwĩrĩ. Ti mũhuko. Ndũngĩtigĩra City Master ũyũ agĩkaya. Aca. Either nĩ mwĩrĩ mũguthũkĩre, Yes. kana Yes. nĩ kũrathwo ararathwo. Mau make maithori mothe nĩ magwĩtia. Tondũ ũratheka. Tũragũtharĩkĩra 31st. Tũraingĩrio mũnanda 31st of August. 31st August. Nĩ ngũkorwo na ndaria na Liz, chairman wa kanitha itũ online, mamenye ũrĩa mekũhonokia moko-inĩ maku. Tondũ othe ona bũrũri ũyũ nĩ kũgĩkaine wega mũno. Ti mũndũ othe ũngĩtoria mbara yaku. And I had a lot of history, a lot of nginya gũkenererwo atĩ you are able to handle the lady. And some people who see you, they think you are a small lady, ka chop, ka shop. Wengine tukipigwa picha na wewe wanasema ni bicha ĩraihirio ni City Master. No rĩu ngũkĩona the truth and me handling you, I think also I have some literatures when we part how to continue handling such a woman. And No mũthikabu cuarĩ. Ĩĩ. Tondũ ũrĩ o ndagĩtarĩ wa mageca rĩ. Ĩĩ. Kaĩ ndĩ mũru. Aca. Ĩĩ, nĩ nĩ ndĩracambĩtio mũno haha nĩ mawakiri ira. Gũthiaga atĩrĩrĩ, wakiri nĩ ega tondũ maciraga ciũra metha-inĩ. Wakiri ũcio ũgũciraga wa manda no agacira wa divorce. Maũndũ mau me metha igũrũ na nĩyo nature ya cira ũcio. Rĩu koguo we mawakiri rĩ, mangĩtigĩra ũndũ ũmwe, if only they are men, hau nĩho issue ĩrĩ. They would love look at you, how smart and beautiful you are built, then look at your attitude, how you spot eyes, and you know that's how I learn people. I remember sometime Bishop Pius Muiru andwarire ruraya. Ndinda gweka rũgano kau. Bishop Pius Muiru no ndwarire UK. No mũtumia arĩa andũkirie andũmĩte kũrũe nĩ mũthũngũ etagwo something, I don't think Mirian. Tũkĩhĩtũka ũguo UK koguo tũgĩthiĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Mr. Maina, can I tell you, can you tell me the secret of how you live in Africa?" Ngĩmwĩra, "You can see it and tell me first." Akĩnjĩra ndĩmwĩra ũrĩa ndutaga. Ngĩmwĩra, "I make friends." Kĩnjũ, "How?" Ngĩmwĩra, "Everybody, every time I make friends." "How?" Akĩnjũ, "How do you win friends?" Ngĩmwĩra, "By looking their eyes and their faces." Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũnjĩra kana nĩ mũndũ mwega. So I always apply that. Na nĩkĩo ribaga na anyone. Tondũ angĩkorwo niĩ ndoraga ũthiũ ngamenya mũndũ rĩ, kwĩ mũndũ ũgĩkĩte na ndanarora ngingo, ndanarora gĩthũri, ndanarora mwĩrĩ, ona ũngĩaregeire ciero-inĩ, ũrĩ hĩhumbũrĩrio kĩero nũ ũhundu thitĩnji, ona ũngĩgwe mũndũ mũkĩgu atũroraga mũhiki na kĩero onere kũ. How are you living at the thyroiditis? It's a condition ĩtagwo thyroiditis thĩinĩ wa gĩthũngũ gĩa gwitũ rũirũ. Ũrĩ ona indo ingĩ rĩ. So what, the reason the Bible says atĩ Ngai ũrio arenda ũ arĩa areheirwo nĩ aregire, akĩamũra Daudi, erire Samueli, "Niĩ ndikenagio nĩ mothiũ ma andũ arĩa thaka." So I dwell within the heart that is facing the face. Koguo rĩu niĩ Ngai nĩ andeithirie kũmenya mũndũ mwega, shouting, killing, what, I can be anywhere, tondũ nĩ njũĩ how I will escape. Ndaingĩrire ngari ĩmwe ya kũndũ gwĩtagwo wa Ngigĩ, na yarĩ na andũ a kũiya, na mũirĩtu ũrĩa twariganĩtie nake, tondũ arĩ between na ndereba gatĩ kau rĩ, nĩ amĩkire sure kũrĩ wenzake niĩ ndiragĩrĩrwo gũkorwo ndĩ mũndũ mũru. Na tũgĩkinya harĩa magĩthiaga igongona, ndĩtĩkĩrĩtio na kanja, "You are good man, we would love to meet you again." Ngĩrigwo ndũ tũkamiti nake rĩngĩ twĩke atĩa. Ngĩrora mĩrorere-inĩ yake rĩ, arorire kwana ndĩ female kana ndĩ male, hakũre kana ĩ muoyo. Nĩ ekire analyzation, akĩrora mũnyama ũyũ angĩũhũthĩra atĩa hĩndĩ ĩngĩ. Hauria ikanyamũ gaka. Akĩũbangĩra. Kanyamũ gaka. Mati Janet, Hauria ikamemera. Tũtigũcoka gũgwĩta rĩngĩ. Kandeheire thĩna rĩu. Rĩu nĩ ta umbũri njũkaga nĩngũrie baba. No iga ndirĩ mũndũ mũru. Ĩ, ndũrĩ mũndũ mũru. Okay, I thank always, you. I always see Koguo nĩ gũcambio ndĩ mũru. Aca, there are people who not live under standards. Ta rĩu niĩ tondũ ndauma mũciĩ rĩ, I didn't do a lot. Kuma harĩa njokĩrĩra kwĩrora tũmaũndũ tũnini, watch ĩrarĩra wakĩrumba, so nothing else in my program. Ona acio angĩ rĩu nĩ tuoranwo, tondũ nakorwo ndauma haha show ĩno ndingĩkorwo ndĩ mũnogu ningĩ wathiĩ kũ meet another people. Gũthiĩ ranji. Rĩu thaa iranji kũnjĩta atĩ kana tũcemania andũ tũgũcemanagia rĩ, rĩu hau nĩ kuga mwĩrĩ ũcoke tĩri. Tĩri ũcoke tĩri. Kũrĩa oimire. Tĩthi tũtheke na nĩtwatheka na sweet senior master. Twĩna this sweet senior master, twĩna kairĩtu gathaka haha show-inĩ. Ũcoke ũthiĩ ũgathekere gacĩ. Kana ũgũtheka wega wĩna kairĩtu kanini haha, o maindo marĩa mendaga kuonwo nĩ athuri. Rĩu rĩ Oimĩra. Atĩ ndetwo ngaregacĩ, anga ndetwo Kiambu Road, ũcio nĩ tĩri ũcoke tĩri. Ndainũka ndahihinya thimũ ruototia kũnyona rĩngĩ nĩ haha Sunday kana haha kũhihinya ruototia ũguo ũguo nginya ĩgakira. Oi, Ngai wakwa, karibu sana. So I have been every time gukenera this time ya show ĩno ya Mageca. Thank you. It's Mũno. like a class to me. At my time, I have come a long way. My lecturers, my teachers, they just appreciate what we do. Thank you. No mũndũ mokenagio nĩwe mũno nĩ ndagĩtarĩ wakwa, the neurosurgeon. Acirĩtie na niĩ ndĩciragia mũno because I can think about anything. So the doctor thought ndirĩ mũtwe mwega. Little did I know nĩwe mũrwaru. Eh? Rĩu nĩ tũthiĩte tũgakabana tũkorana ithuerĩ, tondũ rĩu niĩ rĩ, ndakĩheo leave nĩ bishop witũ Wanjirũ rĩ, etĩkĩre rĩ. Aiga ũrĩa araiga ndagĩtarĩ aiga ndũrĩ na kĩongo kĩega. Ndirĩ sawa. Rĩu na nĩ ngauga atĩrĩrĩ, ndaheo rũtha rĩ nĩ Bishop Wanjiru mũico wa mweri ũyũ, ngorwo nĩ ndĩ bishop, ndĩ mũtungatĩri wa kanitha, you know, you cannot quit service. You can only quit office. Rĩu hau tũtirĩkoragwo ihinda inene na mũthuri ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ithuerĩ. Rĩu tigũtunguha. Ĩrĩ gũtunguha. Tikũgĩa makai. Ĩrĩ gũkĩgĩa makai. Githĩ ti kũhorera? Yes. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ mũndũ angĩkorwo angĩenda? Rĩu Rosana John etagwo atĩa tũmũgeithie? Eh? Na surgeon Yes. Nĩ mũgithi rĩu no erirwo ũrĩa kũigua na ndarĩ kuo. Enja ya Kenya thaa ici kwĩrwo eragwo ndĩ kũu, na nĩ endaga mũno mũno kũmenya ngũthondekagwo nĩ andũ aigana, no kĩrĩa itagiragia ndete njuge ũhoro wake mũno marĩtwa rĩ, nĩ kĩu egereirie na mawoni make, na twaria mũno ndamũtũhe tũ story. You know I'm a psychologist. I know the more I talk to you, the more I bring you close. So I wanted these doctors close to me. Mauma hau nja harĩa wanegenagĩra rĩ, makĩona rĩu na ti mũrwaru nĩ Ndendaga kũmahũrĩra. Maugĩre ona ti mũrwaru mũni ũcio wao, ũcio nĩ wĩna ũhoro ũcio nĩ ambe amenye ũrĩa ndawa ĩrĩa kũheo ndoyo ũkũrara o hau, tũtheke tũtheke nginya rũcinĩ. Nĩmanjĩtie gũnjethera katheta. Ĩĩ, manjagia gũgwethera katheta, no rĩu no nguo iria warĩ nacio no cingĩamagire, tondũ mũgĩkĩrĩte jeans na tight igũrũ, mĩkinyĩrĩre ĩngĩ nĩ ĩremaga, no wĩtĩki no ambire ũgĩkomio tondũ indo ĩrio nĩ hingĩre mũno. Under severe save. Kũrutwo nguo nĩ ta kũrutwo rũa. Ĩĩ, ta kũrutwo. Kũrengerera kahora. Na no atumia nĩ mangenagia mũno, how they dress, kuma na thĩ ekĩre ya thĩinĩ, No ekĩre no kangĩ ũrĩa igũrũ. Ũrĩa ahote nginya mũcibi. Acoke igũrũ igũrũ oke mũcibi handũ hau gũtuĩka nĩ hahingũka, no ũrĩ ona ithe kana landlord, o andũ erĩ, ithe kana landlord, mĩcibi yake kahingũka gaithe wona landlord ũgacanĩre gũkũ gathemba atĩ gathemba rũndũ, "I love you Santi," oniesikia kakameme, oh my gosh, hau ti gosh, thoguo kana landlord. Andũ koria maingĩ nĩ nyonangĩte. I know several landlords. I know several landlords. Kuma gũtũkĩrĩra mĩrũri. Andũ makinya baine ũkona thuri nĩ makirire. Geci etereire mweri wena marathoni yanĩrĩrwo rĩngĩ, amũria kũre prep kũrĩra renti, kamũrĩa Jose ndũnjoyagĩra thimũ, akora ihe nĩ prep. Ndarenda kũrĩa. Athuri nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno, ndĩ kũhe ũhoro wao twĩ nawe. Nĩ maretĩkĩrania nawe matongoretio nĩ Maina, Reverend Maina wa UTC. Ĩĩ, mũthuri na horerete toguo rĩu horerete haha rĩ, akĩroga thimũ kamwe tu aricibaga kaguoya kamwe ati kai ati gosh, my brother, nĩ wamenya ũrĩa kũhana? Ũkamwĩra aca, ndiramenya. Hey, Shiko nĩ arahurũkire. Wakũria Shiko ũrĩkũ? Shiko ũrĩkũ? O ũrĩa ũmwe wa marewa ũrĩkũ? Ũrĩa mwatũrana mwaragia nawe harĩa wagia marigiti ũkora arĩkĩ arekire ũrauga arahurũkire wĩra ũrĩa arutaga aracenjia kana no, ona nĩ hwaĩ tũramũigaga akauga Ngai araigirwo nĩkĩ, akanyita akĩanyitĩrĩra ciande ta mũndũ wa ngamĩra, ta mũrĩithi wa ngamĩra nyitĩrĩra atĩ arahurũkire nĩkĩ. Nĩ mũtino? Aca, aca, ti mũtino, ararĩ o wiki nyũmba araiga atĩa, arathiĩ akĩoyagwo nĩ njeki o igũrũ ĩrathiĩ mwambatĩtie atatĩtie, akahurũka akahurũka ona postmortem. Arũme arũme me thĩna-inĩ, mũndũ wagĩkayaga ũcio ũkora mũndũrũme wĩna kiro 190, kiro ta erimbo. Aite igũrũ. Mũthuri wa 180 na hahiũka kaũndũ atĩ cikũ nĩahurũkire, ũkamuoya aite igũrũ na akaigwo igũrũ wega tarĩ rori, ũkoria nĩ ararĩte ararĩte kĩ aranyua gũkĩrĩte ũguo, akathiĩ ũkĩũndũ rĩu kĩromo kĩa mwena gĩkũra ũguo nĩ hau akira ũguo nĩ gũtara kwarĩrĩra akauga April. Ndaraikarĩra thĩ, njeki igũrũ. Aratara April yarĩ yarĩ agacoka akauga nĩ Ngai wenaga na no acokera. Ndaraikarĩra gocwo. Ahũmũka ikarĩra gĩtĩ rĩ, mageca makanjia. Arigwo nĩ mũkingo kana nĩ kĩ? Ĩ, nĩ maũndũ maingĩ. Maũndũ maingĩ, kĩndũ gĩothe kĩna ngingo kĩna thĩna. Tũragweta ũhoro wa ngingo monaga ĩno to ĩno, gwĩ ciĩga nyingĩ cia arũme i ngingo. Tigana ĩno ũrona we. Nĩ ũrĩkorwo na mũndũ ũrĩa wendete mũno mũno kwĩ ngingo ĩngĩ. Ngĩanjĩra tigane ũrona we kĩrimũ gĩkĩ. Guka wanyu. Ĩĩ. Ona ndimba cindereba wega guka wanyu. Ndagĩkũhoya to Ngai no agũteithie tondũ wĩ mwega na mũthaka rĩ. Rĩrĩa ũrĩtũngana nao rĩ, merĩ ũrenda kuona ngingo. Kaba ũrute merĩ. Atĩ nĩ ũtũire matukũ mau mothe ndĩrona ngingo ĩyo. Ĩyo ngingo nĩ ya mũkingo. Ĩyo nyene. The necklace. Tũrĩ o nature. It is. Nature it is. Ũguo nĩguo nature ĩhana. Nature rĩ, Ndĩrĩ handabu nyamũ ĩno. Reke ngũhihinyĩre ũhoro wayo harĩa twamĩhinyĩire. Tũgwethaga ha kũgera. Yes. Tondũ na rĩu ngiuma nja ĩno ũkore mbathi haha rĩ, Yes. wĩra wa mbere nĩ kwamba gwetha njĩra. And there is something I told you. I'm certainly one of my friends and researchers, Yes. etagwo Dr. Apollo. Yes. Tũtinahota kuonana wiki ĩno. And I can say mwene niĩ, I have been tired Yes. mũno, na ndakorwo nĩ wiki mũnogu. Ona that lady your friend, Yes. ũyũ ũgũtindĩkaga. Senator. Ĩĩ, nĩ akoragwo na na That grudge. Nĩ akoragwo na grudge atĩ tondũ nginya cia lady wa kanitha, atumia a kanitha wothe wa priesthood, no one calls me. They reaches my office, they call Mweni, Mweni will book. Yes. But here is a woman utahũthagĩra secretariat ĩya ĩho. Docket. Na docket iria ciho na kũheana nyamũ ciĩtagwo reply madam, ĩtagwo ũguo, niĩ ndimenyaga ũrĩa ciĩtagwo, kũrĩkia na madam, reply madam, akarigwo atĩrĩrĩ, then who is this lady rĩu? Nĩ Ngai. Na agacoka akona Oi, nĩ Ngai ma. Nĩ ndekĩra nguo ndoima na akanjĩra wathi kuoya kĩruba, ngamwĩra ĩĩ nĩ sawa. Rĩu icio ĩkorotha iria ndĩriuma na iria ngũkinya mũciĩ nĩ mũrũgamire anywhere, so ũmenyage I'm wanted. Wana honoki mbere ya ndamathi. Ndikarunda nyamũ. Ũkarunda nyamũ. Kũnyihĩra Ngai. No nĩ mũrata waku mũno. Mũno. Na nĩ akũmicĩte mũno. Now visit my dear lady harĩa Toppers Yes. Driving School. Na endagwo thi na arutwo. Na nĩ ngathiĩ na arutwo, na nĩ ngathiĩ na Bishop Michael Wanderie mĩtambo-inĩ. Nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ ũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno, especially mwena-inĩ wa kanitha, Evangelist Teresia Wairimũ, Asante sana. Evangelist wa Ngũnjiri, othe othe Asante. metereire gũthoma ũhoro wa nature na nĩ maraiga gũtirĩ handũ tũrĩte. Nĩ ngenaga nĩo. Yes. Nĩ tondũ nĩ manjĩtĩkagĩria ona marĩa anene akwa ao ngangĩ twĩ njimĩti wĩra-inĩ. Yes. I salute the way they adapt to what I do. Yes. One thing which you have to note. Yes. To carry people. Yes. Ũmarehe mageca-inĩ na we nĩ mathikĩrĩria ũkĩhunjia, then maũndũ marĩa mokaga ti kũhunjia ona kĩ, oka kũhutia, toka kwaria reality. Na tũrenda kwarĩrĩria atĩ wakĩrumba no akorwe pregnant. Yes. Na tũtirenda kũ discuss who is the culprit Yeah. Of this issue. Of atĩ nĩwe ũna na the things happen like now I'm bishop, eh? Yes. Until the time will come, mũirĩtu wakwa nĩ ũramuonire haha, Yes. okĩte haha mwenyewe. Na araria ndeto cia gũcambia mũno. Na Na atĩ ũhoro ũcio ũrandehera thĩna mũnene mũno. Ĩĩ, nĩ ũhoro ona niĩ ũthũkĩirie. No kaĩ ũcio nĩguo anga ũhoro watũmire ũkome thibitarĩ? Ĩĩ, ona Nacokire ndakoma. kũmenya wĩ kĩguoya. Aca, wa thibitarĩ nĩ kũnyitana na mathĩna, no ho akĩrĩ o hahũ cia ũkĩona ndakiuma thibitarĩ ndacoka kũ hahũ itiagaga nĩ andũ gwĩtua atĩ ah, niĩ ndimakagio kwa Atĩ niĩ ndĩ mũthuri. ona tũmuga niĩ ndimakagio nĩ mũndũ, nĩo makorwo marĩa mbere kũra kũra ũguo mũndũ ũcio makamuga niĩ ndarehewa na niĩ nĩ ma mbere gũkũra rĩu rĩ, ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, Yes. ũhoro wothe nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩrĩrio rĩ, nginya mũirĩtu ta ũcio nĩ ekwenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ tũra dig deeper. Yes. And that's the reason why akoretwo akĩenda kũmenya we mũno, even to be a friend, Yes. so that airĩtu ta aya, mũirĩtu ta ũyũ witũ twendete mũno rĩ, niĩ nawe na sweet master rĩ, we can never be wishing against Yeah. anything against her. Yes, We yes. can only wish the best. Oh, yes. Nĩgetha mĩaka ĩngĩ twendi rĩ, we'll have pride in that. Yes. Now nĩ tũcoke thutha hanini. When they found as family that you are my host on this program, you are one of the people kuma mami akua marĩ mahota kũnduta kũrĩa marima. Ĩĩ, na ngoka gĩtarũ na ndathi gĩtarũ ũkangĩra bado nginya gĩtarũ nĩ ũingĩraga. Koguo some people fear you a lot, na we ona ũngĩtuĩkĩria gũkũ kwa maandamano, thigari tingĩtindanĩra nawe, ona ũtirĩ ũngĩikia kanyamũ kau. We ndiĩ huyo, ndiĩ huyo. Ũkũgera o hau mageca simameshio tear gas, mageca anapita. Rĩu no na warume rĩ, tũkamahoyagĩra, especially ciana citũ, nĩgetha mageca-inĩ mao rĩ, matikanagwe ũru-inĩ, tondũ ta rĩu mũndũ ũngĩgwa moko-inĩ maku e mũkĩgu hanini rĩ, ũcio nĩwe ũkĩrũheo kĩheo kĩa andũ arĩa kĩgu mbarĩ yao. He kĩndũ ĩtagĩrĩire kũinũkia kwanyu, tondũ maumĩrĩra kuma Attacking and defending. Defend, mamu wanyu kĩrĩa watwarĩra mamu wanyu, mũndũ ũrĩa warehe bamĩrĩ-inĩ ĩyo, mwaneana kingdom yothe, ũthamaki ndũneagwo wothe. Ona kata wathire mũno nĩ impeachment ĩkagwo ũtukũ, andũ maraga kũu nginya atumia ene, gũtirĩ gwĩthamba, gũtirĩ nguo cia thĩiniĩ, gũtirĩ gũcenjia, nĩgetha ũthamaki ũyũ ndũgathiĩ na mũndũ oneke na hinya. Rĩu no tũthi nawe gwitũ mami njethere kairĩtu twarĩ ndũgũ twĩ primary, onaga aigua jacathi wairimũ karĩa karĩ oho, tondũ nĩona mũhiki ũcio te mũthaka mũno, te mwaru mũno, na rĩu aciari nĩ mamakaga mona andũ ta inyuĩ mogie, tondũ Kenya no gũtũraga andũ erũ ũgetwo na hau thutha mũriũ, gũtirĩ ndeto ithiraga. Atumia mararaga matarĩ nguo. Ĩĩ, tũti itigũthira ũyũ ũrĩ na hĩndĩ ĩyo, tondũ mũciari ekũgera kũraihu agakũria nĩ ũrĩ warĩithia mbarathi. Ũkarigwo nĩ yake, tondũ mũhianĩre ũrĩa ahana na high heels, akũrora kuona no arĩ kũhaica mbarathi igũrũ. Ici Atigĩtio nyahunyu. Ũcio marĩa mũheaga rĩ, nĩ nyendaga gũka gũkũ rĩ, mũtarĩ kuo, ndĩrora gũkorwo kũhana itarĩ kuo, but ndirĩ ndagĩa na mweke ũcio. No tũgĩkĩaria ũhoro wa time, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkaga akinye tũgũcendiu kaũndũ kau, nĩ twaririe time ndĩyombwaga vacuum, na tũkiuga time ndĩrĩ mũndũ ĩtambũraga. Ndĩrĩ mũndũ ĩtambũraga, yes. Time has no respect to anything. I would say this before my friend Raned Junior Yeah, come here. Comes here to do the thing. No nyende kũmũingĩria na ũhoti ũyũ, atĩ time na life ndirĩ handũ inyitanagĩra kũheana itĩo. There's no agreement. Ũguo mũthĩ tũngĩkorwo twĩ akĩruba na bishop ũrĩa twĩ ndũgũ, we have girigiri gwitũ, tũhĩtũkĩre kwanyu, ona korwo mũthĩ ũyũ twaikanĩria mahiga, rũciũ kana oke, tũngĩkorwo tũcaria gĩikaro, Yes. nĩ mũndũ tũtinathi wega, nĩ tũcokere ũhoro ũyũ. Time rĩ, thĩna wayo ũkagĩra haha. Very many people don't know the power in the time. The power in the time, ũngĩaria na ndagĩtarĩ mũrata witũ nawe wa kũrĩa Naikuru County, wĩtagwo Biribu, ũngĩaria nake, tondũ twanathi maũndũ maingĩ nake ngĩka tũ study twakwa, na ngamũria ciũria nyingĩ, ngamenya maũndũ, na ti tondũ ndĩ thukuru na ndingĩcoka thomo gĩthomo rĩngĩ. Na ndũretha wĩra. Na ndiretha wĩra. Wĩra ndĩonaguo tondũ ndĩkĩrĩ o gũkũ, na ningĩ ũcio ũngĩ ndĩna mbũri cia kũrĩithia, na he mũthuri mũrata waku ũrarehire indo gũkũ cia kũnjugĩra ũhoro atĩ cia kũritaya, ararehe kahiũ ga gũthĩnja. Na ararĩ wa Narok. Rũhiũ rwa kabi, mũcibi wa kĩũkabi, mũcibi wa gĩkũyũ, na gĩcuka. Aranjĩra indo icio tondũ nĩ ũrĩ mbũri na wĩ mũthuri, kanitha wagĩkũhe rũtha rĩ, rĩaga indo icio. Koguo nĩ ndĩmwarathimĩra indo. All the way from Narok. Ĩtiguo? Thank you. Now when we discuss this, nigetha he kandaitĩrĩ raini, nĩ nginya andũ maikare moĩ time ndĩrĩ mũthigari wa transfer, atĩ wĩkaga ahingĩrĩirie ici, akahingũrĩra ici, Aca. akahingĩra ici, akahingũrĩra ici. Ndĩrĩ gĩtĩo. Time ndĩrĩ gĩtĩo. Na ũmenye ndĩrĩ gĩtĩo rĩ, ngari ikĩhangagĩrĩrio kũhĩra kũhĩka kũhĩtũka cina mũtumia mũritũ, mũtumia wĩ ruo-inĩ, ũra bleed, mũtumia ũkirie kũkuĩrwo nĩ mwana, no tondũ nature nĩ controlĩte mũthigari ũrĩa wĩ harĩa mbere nĩ kũhingĩrĩria ngari nginya arenda, eh? No ahingĩrĩria president tu. Others mutaumia. Yes. Na mau nĩ maũndũ magĩrĩire gũkario bũrũri ũyũ, tondũ we nĩ ũkoretwo mabũrũri ma nja kũrĩa twanaumagara. Ngari ya ambulance na ya mwaki Oh, yes. itirĩ ciaga kũhingĩrĩrio nĩ ngari iria ingĩ ciothe, Itirĩ ciahingĩrĩrio. nĩgetha ihonokie mũhĩrwo kana ũyũ mũciairĩ kana handũ hena ngũ ĩngĩhonokia ũmwe. So now, tondũ ndĩrakũingĩria ũndũ-inĩ mũritũ haha, ndĩrakũingĩria thĩinĩ wa power unknown na ndĩũĩkaine ũhoti wayo at what magnitude ĩngĩgũithia, ĩtagwo time. The loss we have got in our lives is time. Mũirĩtu ahikie, agĩte, akĩhika, akĩheo ciana inyanya na rĩu ĩgĩcagi handũ arĩirwo nĩ kĩgeca gĩtagwo time. Mageca maya, he mũndũrũme useless finally aretherwo nĩ nyina mwana mũirĩtu wandĩkĩtwo yuthi mũmĩrũ kũu gĩcagi na thiũrũrũkwo nĩ athuri a itũra, athuri a cibũ, nĩ athuri gĩcagi. Waigua atumia mene ciana gĩcagi nĩ ti ahiku, ũhoro ũcio nĩ athuri a cibũ, athuri a itũra, athuri a kanitha, mwarimũ wa kwaya, mwarimũ wa kuga basi. Athuri acio nĩ magĩrĩire gwĩkĩrĩrwo tondũ nĩ matũmaga ndikomba kuga rĩngĩ rĩu gũthekera ũrathekera rĩrĩa ndagatha athuri arĩa matũmaga itũra rĩgĩe riri, na mũthuri ũcio akĩgamĩra ya gwake mũgũnda ainũka e mwega biũ na arĩa mũkimo, no nĩ atika kahĩ handũ. Time, time. Kwaya master. Ĩĩ, nĩ pamasa konja nginya narakuo nĩ ũgũikara nginya nakuo nyonyo sahimu kuga haleluya hau rwĩmbo no rũrathiĩ na mbere. Thutha wa wiki 2 nĩ ũgakorwo ũkĩmwetha, ndũkamuona kanitha-inĩ, aria na mũbĩa. Acokera ya kawaru. Acokera kawaru. Athiĩ kũrĩa ngima. Ona ũndũ ũngĩka maũndũ mau no mwaririe na batha, ũndũ ũcio aitĩrĩrio maĩ ma baraka wĩige. Batha arinaga ũhoro ũguo, nĩkĩo ndaregeire kuo. Batha ndarĩ mĩario mĩingĩ. Ũka Dani. Ũndũ wanjia hau. Dani, ndũke macibũ matanokĩra. Ti kũndũ kwendaga gũkũ. Bũrũri ũyũ ti mwega. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Andũ metĩkĩre magĩe na ũigĩrĩrĩki, na mũno makĩria nĩ tondũ ihinda rĩrĩ bũrũri ũikaire ũrĩa ũikaire, ũhoro wa ũnyitani mĩgwate. Ũngĩthiĩ kũrĩa Ndia mena university, ũngĩthiĩ Mwea mena Kemri, na ithuĩ gĩcũgũ nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo mũno kĩmaendeleo. Thĩinĩ wa manifesto nĩ arĩtie ũhoro wa kazi mitaani, nĩ arĩtie ũhoro wa vijana, mama mboga. Tũkumĩra kĩrũgũya kĩothe twandamane na tũmatware nginya igoti-inĩ, tũtetie kĩboto gitũ. Ũteti wa kũhũrana, ũteti wa kũrumana, ũteti wa gũcogera, macio mothe tũtiganai namo, tondũ tũteithie andũ aitũ kahinda gaka. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mateta ma mũingĩ kũrĩ thirikari megiĩ kwaga kũhingia irĩko na thirikari ya Kajiado kũhinyĩrĩrio ĩkinyanĩrie tabarĩra cia maĩ itanya-inĩ rĩa kũhũra njeki ũrĩmi wa thamaki. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũingĩ no ũratetia thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte ndĩrĩ ĩrahingia irĩko nyingĩ iria yeranĩire hĩndĩ ya kambĩini mĩaka 3 mĩhĩtũku. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo nĩwe ũraithĩrania ici. Itacukia rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria mũcere kuma nja wa bũrũri kwingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ĩtarĩ ĩragũrĩra arĩmi ma Mwea mũcere wao, o ũndũ ũmwe na rĩendekithia rĩa kũrĩbaga arĩmi ma kahũa marĩbi ma maketha mao na njĩra ya thimũ nĩ matacukia arĩmi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maugĩte marongorerie kũthinĩkania mũrĩmi ũkĩa-inĩ makĩria. Rĩrĩa ĩrathiĩ kũgũra mũcere nja ya bũrũri ĩgatiga mũrĩmi wa Mwea rĩ, nĩ kũmaanisha nĩ kũnina ĩranina Wanjikũ ũrĩa yerire atĩ nĩ ĩkamũkĩria. Rĩu thirikari ĩrĩa yũkĩte ĩkagĩra mũcere kuma bũrũri wa nja, mũcere ũrĩa ũkũrĩtio gũkũ na njĩra ya ũritũ mũnene mũno ũkomete macitoo-inĩ. Kũu nĩ gũthĩnithia arĩmi aitũ a Mwea. Nĩ kũnina maraninagia mũrĩmi wa kahũa, tondũ maũndũ macio mothe marauga atĩ ona ũhoro wa kũrĩba mũrĩmi na njĩra ya thimũ rĩ, menya ona matianĩka kĩndũ twĩtaga public participation. Rĩu magatuĩka no matũbe na thimũ ĩ, nona rĩu maũndũ no mabĩtane, tondũ rĩrĩa tũgũkorwo tũkuĩte kũu tũtingĩbota kũrĩba tondũ tũbere twarĩa. Ona mathĩna ma kĩmbeca arĩa magũmĩire rũbonge rwa kĩthomo, Akenya maugĩte atĩ nĩ kĩonereria kĩa thirikari ĩtebarĩirie kũrũmbũiya Akenya. Ciana nĩ iratuĩkire rĩu gũtirĩ ona bici, mbeca ici cia cukuru cia primary na GSSS nĩ maranyihirie, na mbeca icio nĩ kuonania nĩ arĩmi, nĩ ithuĩ aciari arĩmi ma gũkũ mũcere-inĩ tũgũciĩrĩha. Tondũ ta rĩu ndĩrathire gũkora mũciari wakwa barĩa nĩ mũkũrũ andĩkĩirwo arĩbae 800. Ona tĩka bangĩarekire tũikare na NHIF ĩrĩa yarĩbwo 500 na nĩyathondekaga mũndũ. Rĩu 800 mũciari wakwa anjĩrire kũruta. Na nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ aya, Akenya maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩbingĩtie nyingĩ cia irĩko iria yakorirwe ĩkĩrĩra akenya bĩndĩ ya kambeini mĩaka ĩrĩ mbere ya gũtabanua gwa kĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Njĩtagwo Mũciri wa Karũri. Okorwo nĩ mũrĩmi tũtamũinua, okorwo nĩ mũtwarithia wa nduthi, thaa ici ona tũngĩrora maguta nĩ kuongererwo marongereirwo. Kũu ti kwambatia arambatia mũndũ wa Mount Kenya, nĩ kũnina makoretwo makĩnina mũndũ wa Mount Kenya. Kũu no ndĩmorie atĩrĩ, ona arĩa maroka gũthurwo mwaka wa 2027, thurwo wĩcirie ũhoro wa gwĩkĩra mwananchi wa kawaida kaũndũ. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Atungatĩri mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ mahinyĩrĩirio maiyũkie tabarĩra ngũrani cia thirikari, ĩmwe yacio arĩ kwĩgwatĩra nyũmba cia thogora wa thĩ. Rose Mwangi arĩ mwena ũcio. Mũcemanio-inĩ ũcio wa ahunjia a ndini itiganĩte ũrĩa ũraharĩrĩirio itũũra-inĩ rĩa Makongeni mwena wa Thika nĩ mũmbunge wa mwena ũcio Aris Ng'ang'a arakorirwo akĩhinyĩrĩria athĩnjĩri Ngai kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa thirikari ĩheanĩte thĩinĩ wa tabarĩra ngũrani, makĩria mũno akĩmahinyĩrĩria kwĩgwatĩra nyũmba cia thogora wa thĩ iria hau thutha-inĩ cia gũgakorwo arĩ ũteithio kũrĩ o. The 10% ukijua iko pahala pale, the 10% leta majibu kwa ofisi yangu ndio nijue ni watu wangapi, kama vile tumeambiwa na mkuu wetu wa huduma hapo, tucheze kadi kidogo, tuseme Thika first kabla watu wa nje watoke, siwanzie na sisi. Ukiingia pahala pale kwa kikapu, you can be taken to any part of the republic, lakini kama vile tuliambiwa na wakuu wetu, specify unataka kwenda wapi. Kũringana na Alice nĩ atĩ kumana na ũingĩ wa andũ arĩa marĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kũheo mĩako mĩingĩ ya manyũmba, na kũrĩa gũkinyĩria rĩu nyũmba makĩria ma 3,000 nĩ irĩkĩtie kwĩgwatĩrwo na no mĩeke mĩnini ĩtigarĩte harĩ nyũmba iria ingĩ irathiĩ na mbere na gwakwo. Unaona nyumba, the ones that are next to Huduma Center, they are all gone na zimeenda na wanathika. And there were so many units, there were 3,000 units, hata zijaisha kwa sababu hiyo ghorofa ilikuwa inaenda mpaka ya 16. Affordable housing zile mingi ziko kwenyu Thika mjini. Babu, population yangu na population ya Ruiru tuko too high, very high population. Maina Karobia bunge-inĩ ya East Africa akĩũria atungatĩri kũhunjia thayũ na ũrũmwe, ambunge Gĩthua wa Macukuru na Njũgũna Kawanjikũ onao magĩikia rĩtana o ta rĩu rĩa thayũ wa bũrũri. The kingdom of God is a kingdom of love, and I am here to request you as the shepherds of God and men, please preach love, preach fairness and justice. Na watu ambao wanaenda kwa mlolongo kwa magari juu wanachukua microphone, wanatusi wabunge na viongozi wa nchi hii. Wakitutusi tuwatusi. Nataka tu munipe ruhusa. Is when we are seated on this other side. Is because we are the product of your prayer. Kameme kau ka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Aya, tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũrĩmi wa thamaki ũrĩa ũkoretwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kajiado no ũrathiĩ na mbere na gũtherema. Rĩtana rĩu nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo ya Kajiado kũgacĩrithia njĩra cia kũnina thĩna wa maĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio. Kũringana na Agnes Mutinda ũrĩa nĩ abitha ministry-inĩ ya ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado, augĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra ũrĩmi wa thamaki nĩ wagi wa maĩ ma kũigana kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado na ĩgakorwo ĩkiumana na ũkunderu wa mbura mwena ũcio. The major challenge for the arid counties is water, and actually with climate change it's really growing as it's becoming a big challenge. So what we are promoting is water harvesting from runoff. We also encouraging the counties to support in terms of water availability, be it borehole construction or dam construction. And we are also looking for other development partners to support the program or the counties, especially with water. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra cihanda wega thaa 7. Njĩtagwo Dan Ainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo Professional Undertaking harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kangundo Road tũrakwenderia 445,000. Nakuo Matuu tũrakwenderia 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. O rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Karibu mirango itũ nĩ mĩhingũre. Karibuni nyote Petans. Ĩno nĩ campaign kuma Petans Driving School kũrĩa wa register rĩu twĩna uchumi package tũragũtuga na 15% discount harĩ combination ya driving na computer. Instructors aitũ mena ũjuthi wa mĩaka mĩingĩ magakũbundithia ũgatuĩka a competent driver wĩna itĩo barabara. Oho tũrĩ na ladies package kũrĩa akina dada marabundithio na ũbacĩrĩri mũnene mategũkũmwo makagĩa na confidence barabara. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ. Tũcerere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dandora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruai na Utawala. Thimũ nĩ 0721 328383. Gatano tarĩki 8 mweri wa kanana, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjukũ, Gĩcahũmi, Gathĩgi, Kĩandiga mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra ya gũkama ũgĩtũmĩra Sour Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 8 mweri wa kanana kũrĩa Kanjukũ, Gĩcahũmi, Gathĩgi na Kĩandiga. Kameme kunukĩrwo nĩ andĩko mĩkorono yomemerekia kameme na gĩtata kĩa wega ĩ kameme ĩ kameme kameme mĩkayo ka mũingĩ. Thank you so much. Good afternoon. Ciendete wega thaa 6 na ndagĩka 14. Nĩ ngũkorwo ngĩkũnyihinya ndagĩka o ta 6 kana 7 nĩgetha ndĩhe mbiru cigana ũna. I love you too, Joy George na arĩa othe marandĩka kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook. Grace Marcos, Sante, I love you, I love you, I love you so much. Kenya na Korea na Kenya nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na rĩngĩ Chef Gathemba the tea master. Tondũ nĩ ndĩrenda tũcokererie athuri aya a Choir Master na athuri a itũra nĩ twakora makinyĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Matuĩkanĩirie kũrĩa kĩanda. Na mũthikabu nĩ arageithio nĩ andũ aingĩ, nĩ ngũmũhe ngeithi icio itongoretio nĩ cia Grace Chege kũrĩa Texas. Evangelist Kenyatta e kũndũ gwĩtagwo Nottingham UK na arĩa angĩ othe ngũrĩha mbiru cigana ũna nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na tũgacokia ngatho kũrĩ athikĩrĩria aitũ othe thĩ yothe handũ ya rũma na arĩa mahũthagĩra data yao magatũthikĩrĩria kũrĩa online. Ona inyuĩ mũtakũhota gũtũthikĩrĩria mũtikamake, nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩkĩrĩra tabarĩra ĩno ya Mageca thĩinĩ wa YouTube ya Kameme. Ĩ nĩũĩ tũrathikĩrĩrio nginya kũndũ gwĩtagwo Australia. Australia. Na nĩ marenda thiĩ ngemi kũu na ndigagũtiga ngemi. Oh, thank you Jesus. Bata wanjie gũgĩetha passport. Nĩ ndĩronire ndũmĩrĩri yaku my dear. I love you very much. Eh? Nĩwarega? Nĩ twarega. Thiĩ ndĩrĩ ika ũrĩa ndĩmenyerete. Ithuothe ũguo play ĩno. Tũthiĩ ũguo. Tondũ rĩu rĩ, aca reke tũcirage ũhoro Na nĩ ũrĩa. October, No nĩ we nĩ njũĩ maratathi maku me sawa. Uko na passport until December uko nayo. Ndio nimeshughulikia, ndio nimeshughulikia birth Maratathi maiyũrwo certificate. kũ matuka-inĩ. That's not an issue. Ĩrĩa issue nĩ ĩno, mũthiĩ na Sweet Master na nĩ tũtigwo na Tracy. Tracy tũ gũkũ. Mũngĩkorwo mũrongoreirie mũnino mũtheri. Na niĩ aca wakwa ngoragwo ngĩrora mehia harĩa mangiuma. Rĩu ndaigua ũguo mwagayũkana, mũtiathiĩ kwanyu Ngemi kũrĩa. October. Ti kwaku. Australia. Ti kwa nyũmba yanyu. He harĩa wonio wakoma. Na tondũ nĩ ageni mokĩte gũkĩo hoteli ĩmwe, floor ĩmwe, nĩ ũndũ wa kũboeka kana kũigua roho waku ũkĩnega rĩ, no waririe na ũrĩa mũyaine na kũringana na harĩa njũĩ. Tũragĩthiĩ kũhostwo nĩ wa Mbote. Mũtingĩhocwo mũthenya Na mũgima. uno. Andũ acio a rũraya rĩ, nĩ magĩire gĩtĩo gitũ. They no longer keep us to hostess, to hotels, I mean to host. To host. Unless you have a host wanyu kana mũndũ mũikaranĩtie, nĩgetha agakũhe handũ. Aya angĩ othe nĩ ũndũ wa itĩo rĩ, nĩ hoteli. Nĩ hoteli ambũrũ wa Mbote. One. Na mũndũ ũgwĩtwo uno. Na Acio me Kenyati. Australia nĩo maratwĩta Australia. Rĩu mwamba mũthererwo hau. Gũka nĩ tuoka. Tuoka atĩa? Tiganai na irio, Ngai no amũhe. Amen. Mĩkomere rĩ, rĩu hau nĩho hakinyaga atĩ pastor waku ndaremenyithagia biũ atĩ you, are, you and your husband, this is na agetwo atĩ ndoĩ atĩ oh, mso, this you and husband, you fit here, araria fit where? Kaindo ciothe ithimithanagio rũraya, eh, aca Tracy. No tũgũthiĩ nginya Tracy. No rĩu tũngĩthiĩ ũguo rĩ, nĩ tũkũhota kũrũgamia. Tiĩndĩ gũgũthũka mũno. Aca, inyuĩ nĩ mũkona Tracy, nĩ mũkwaria cianyu, na ithuĩ twĩna Sweet Masen tũkũhũra mbanya na ngomu na kũu tũrĩona na harĩa tũrarĩa. No atĩ aca. Koguo ngemi ĩyo rĩ, ũmenye nĩ mũgithi. Na nä ndä rona nä å rathiä å bitä kå ndå kå ingä nä å rabiti mageca na gå kå ti kå hunjia. Koguo nä å gå biti tondå nä wendete oldies Hatirĩ- må no, mũno, nyä mbo mũno. cia tene. Ona Tondå hena nĩ niĩ ndĩ mwarimũ Mũsaimo, wacio. hena Mũsaimo, ndäreciria he Mũsaimo, hena Joy, Joyce wa Macari, Joy wa, Joyce wa mama, hena Samido, hena niä. Yes. Nĩ twambe tweherie Sami. Otherwise weheretie Sami, andũ acio mũrĩaga, tondũ ona hĩndĩ ĩngĩ wĩrĩgĩte gũkũ US nake rĩ, kũrĩ mũndũ wakayaga gũkũ, akĩkayaga akiuga mũndũ akĩrora indo ciake, mũndũ agĩthiĩ akarĩa indo cia thuri, mũndũ akĩrora kĩndũ kĩa mũthuri. Athamirie bacon. Ĩ, kwĩ mũndũ warĩraga mũno Nĩ gũkũ. athamirie, ĩ tiguo, nĩ athamirie bacon, eretie mĩberethi ya maĩ arataha gwakwa, mũberethi ũroretio gwake. Ndona toro akenaga kuona live. Nginya akoragia thirikari ĩyo ĩtĩrĩ ĩrarora anga ndĩrĩ ĩracetwo to president nĩ mwerũ, nĩ mangĩramenya. Augaga- Nĩ mũciĩ ũragwa. Atĩ andũ ake maticoke kwao manyitwo. No ũthiĩ ũkanyitĩre mũndũ kwene ĩgũkwaga kũnyita nĩkĩ? Ngoro yahoreraga amuona live, akamenya e sawa. Na niĩ twĩna mbica mũthenya rĩ, twamwona screen akanjĩra ai show nĩ ta yathira. Ndaũria ĩrĩkũ? Ndona mama, ndona mama hapo vile yako ũcio nĩ ta mũthiu. Niĩ ndetereire ũgathimwo ngaigua Tuesday twĩkuo, ngĩra Ngai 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 waruta nyamũ kanua na wareke ĩcoke ikĩigua ĩkĩharĩria rĩngĩ. Tũngĩrũgama ithuothe. Tũrathiĩ ithuothe. Akĩrwo Ngai watohonokirie. Ngai waregire na ithuĩ. Ndamathia. Ona ũrĩ wona hĩndĩ ĩngĩ nyamũkĩrĩte thimũ yaku na ruo ũguo? Nĩ wamĩrũgĩire. Ĩni ndendaga rĩu kũigua kũnjĩra rĩu bishop nĩ ngenete na hau tũkoretwo rĩu ndetereire ũguo. Rĩu inyuĩ mũrore kũu, nĩ inyuĩ mwĩkuo, we naga kũrora andũ acio ũrorage Adrian. Rĩu kuma na hau no njugire tĩri tĩri ũcoke tĩri. Nĩndĩragĩire kang'ũndũ Texas. Hau na hau rĩ, hau na hau mũnjanjũragia kuga atĩ wakĩruba nĩ atũngoeira orage na araika arĩa aini na aikarĩri itĩ arotũngwo na Sarora mũthĩni. Acio marabanga Kenya ti mabango ũcio, reke tũbange nawe. Nĩ ngũkuona we mũrata wakwa, wĩ mũjuristi, nĩ mũhunjia wa kanitha witũ, nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka mũhunjia, ndũkahiũhe gwĩtana kũrĩa andũ mekũrũrĩra mũndũ ũyũ tondũ mamuoneire nja gũkũ ndanyitĩkaga mathenya mau megwethwo nawe. Ai, ai, ai. Ngai wa matu-inĩ, rĩu rũgendo rũu nĩ rwakĩamba rũkĩrũgame ũguo. Ĩ ti rũrũgamu. No mbeca ciagĩũka nĩ tũkwamba tũkĩoe. Samido e mĩtambo-inĩ nĩ aroiga gũtirĩ hĩndĩ atagagwĩka kĩũndũ. No nginya Atĩ kĩrekĩte karaũ. No nginya agĩka kaũndũ, atakĩrekĩte karaũ. Atĩ kĩrekĩte karaũ. Ũguo no arona nĩ ngacaya. No agagũcaithia na nĩ arĩ ngundi nyũmũ. No nĩ mũthirikari. Nĩ mũthirikai no oke na indo ingĩ. Getagwo kagũrũ ka ngũkũ. Ĩ, ona harĩirie ngundi rĩ. Karatuĩka he hanged the boots. Ĩĩ. Nĩ karacuki nĩ karacuririe kĩraũni. Atingiuma ngoro nĩ ĩyo nginya ĩguka akarihaga ciana cia mwarĩ kũriha tondũ ngoma ĩyo ndiumaga. Ĩĩ gũtikoragwo retired kũu. Ona ũngĩtiga nĩ Gũtirĩ. nĩ buti icuragio. Wetha karaini yake tũmwĩte ndaci na ndũkũrĩha ũgũthondekwo ũgĩtage ũkiuga buci nĩ buti nĩ njurie ciaũ. No rĩrĩhagĩria Once ndaci. an officer, second an officer, And forever. always an officer. Always. I love this. Ĩni. Sky Mart haraka haraka tũracokereria harĩa athuri arĩa augire maracema kũrĩa na makarathima atumia gĩcagi. Ĩĩ, no tũkũthiĩ tũkĩroraga tondũ anga no wagĩkararia ndeto ĩyo. Nĩ wega mamenye Sky Mart supermarket magĩtuĩkanĩria mĩgũnda ene. Imagine. Tũingĩre kuo. Maririkane. Kaigĩrĩ. Twambe tũingĩre kana ũhaigĩre we. Kaigĩrĩ mũthuri. Na ndũĩ nowe honokagia kũrĩ andũ arĩa magũthikagĩrĩria no merekagĩra. Atĩ maiguaga atĩ nginya ingĩona mũirĩtu wakwa mwanake wakwa eroreire mũndũ mũhiki ũcio ingĩthĩnja mbũri akĩrora mũndũ acio ti a mbũri mũhĩtũku kwa mbũri ũcio yothire kĩndũ kĩngĩ mũkũrũ ng'ombe nĩ ndĩhota nĩ magĩikare. Magĩikare. Na maraigua ũguo me kameme-inĩ. Ĩĩ, arauga atumia akũrũ nĩ maugaga atĩ mũthenya nau. Ĩĩ, mwana wakwa na mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio githĩ ti mũhũri wa indo ici ngita. Nĩndainaga gwathera. Na gĩtigua ningĩ no mũthirikai. Mwana wakwa ca. Mwana wakwa ca. Gũthĩnja mbũri. Ĩĩ, kaba ndĩthĩnje mbũri theraga nĩ ũndũ ũcio akĩrwo nĩ mũriũ mathĩ mbũri yake hau. Acio ti a mbũri. No ũthĩnjire nyamũ nene nene. Akarĩa, iria riki nĩ ndĩrona. Magĩikare. Tigana nao. Aranyua. Ĩ, na Njaĩko. nginya aciari maugaga ndagatuo ona manjiara matikandue. Haiya. Ĩĩ. Na rĩu thĩna ndwarĩ warĩ mũnene ũcio andũ a gũtua tondũ no mũciĩ rĩngĩrega gũtuo na hatirĩ kĩrumi kana wathe rĩ, akorwo nĩ kahĩĩ nĩ gatuo kĩgoci. Akorwo nĩ kairĩtu nĩ gatuo njaki. Ĩnĩ ĩnĩ. Ũcio nĩ kũrera mwana. Ĩtwa nĩ rĩa kũrera mwana. Wow, Sky Mart very fast. Sky Mart supermarket nĩ marakũngũĩra mĩaka 10 ya gũkorwo makĩhe ũtungata gũkũ bũrũri-inĩ mena 14 branches guothe bũrũri-inĩ na magĩkũngũĩra mĩaka ĩno 10 nĩ marakwĩra wĩkinye rũhonge o ruothe rwa Sky Mart supermarket hakuhĩ nawe nĩgetha ũkenere discounts na offers harĩ groceries, indo cia nyũmba, electronics na indo ingĩ nyingĩ iria mena offers na discount. Mahingũraga kuma thaa 1 cia rũcinĩ makahinga thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩthika harĩa Kayore Kona nĩ ũkũmakora gwa Umoja harĩa Hasifut na Estate, kũndũ gũgwĩtwo market harĩa thoko-inĩ Umoja, Moi Drive harĩa ũguo Deacons Court Molem, harĩa Feroz na Ruai Branch harĩa Ruai Bypass Kibo, me harĩa kũrigania na Spar Mall. Wĩkinyie Sky Mart Supermarkets ũkenere offers na discounts. Very good. Kũrĩa gwa Petans kwĩna intake. Yes, nĩ maranĩrĩra intake, ũthiĩ no ũthiĩ kũrĩa ũthomere kothi cia moko nĩgetha ũtuĩke njorua harĩ wĩra. Namba ya thimũ ya Petans nĩ 0707 490 390. Thaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre kũrĩ mũndũ wothe ũratugwo na 15% discount combination course ya driving na computer. Ũgathomithio nĩ instructors mena ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, ũgatuĩka a competent driver ũkũhota gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Oho twĩna ladies package ĩrĩa ĩrarũmbũiya akina dada magathomithio na ũbacĩrĩri hatarĩ gũkũmwo, makagĩa na confidence on the road. Tũcerere Nyĩrĩ hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Mwea, Kagio, Embu, Chuka, Ngobo, Makutano, Maua, Eldoret. Thimũ nĩ 0721 328383. Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩna cama na rĩrĩa warĩa mwena bamĩrĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme Classifieds. Nĩ ũtindĩkĩtwo kĩmbeca nĩ mabataro maku. Na nĩ ũrenda ngombo ya naihenya ya kũhingia mabataro maya, Vision Fund nĩ makũreheire kĩhonia kĩrĩa nĩ ngombo ya VChapChap. No ũhũthĩre ngombo ĩno kũhũra njeki biacara yaku, ũrĩmi waku kana gũkũria ũtũũro waku. Oho mena education loan rũrĩa ũngĩhũthĩra kũrĩha school fees. Marĩhi ma ngombo ya VChapChap nĩ mabacĩrĩre na no ũrĩhe kahora kahora, na approvals ciao nĩ cia naihenya. Macerere honge ciao Nyandarua, Naivasha, Naikuru, Nyahururu, Thika, Eldoret na Nairobi. Ũhoro makĩria hũra 0713 035 442. Vision Fund Kenya, mikopo nafuu kwa maji safi, kilimo bora, biashara yenye msukumo na elimu bora. Kameme Classified nĩ thaa 6 na ndagĩka 27. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku, tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya, ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Right, thank you so much nä gå korwo wä kameme-inä nä tå thiä te wega na ngä rä kia na horo wä haha na ndä reciria nä må gathä ke na njä ra njega må ndå gwä two T Master. Yes, baby T. Right. Okay. Atä ä ta njä ra ĩmwe ya gũkũngũĩra kĩrĩa mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo nayo ya gũtũmĩra Mpesa, nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra Mpesa, tũgatigĩrĩra ũtungata ũyũ nĩ wagĩra makĩria. Ũguo rĩrĩa ũrenda gũtũma mbeca ũgatũma na Mpesa. Right. Yes, nikio marakwira Mpesa Sokoni Festival. Mpesa Sokoni Festival turakungwira 18 years. Nikio mena Mpesa Sokoni Caravan no marathie na mbere na gucera matura-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ tarĩki 7, tarĩki 5, Wednesday tarĩki 5 marambĩrĩria rũgendo Kiambu stage, Banana wĩteithie Mwindi Mweusi marĩkĩrie kũrĩa Ruiru. Okay, right. Mekayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM. Kayo kamoinge. Right, ngima nä ya Spencer, wathiä nduka-inä o yothe hakuhä nawe, ona waingä kå u kå retwo Skymart. Yes, Skymart Supermarket waingä no ra gũkora Quickmart, waingä ra Naivas, waingä ra Clean Shelf, waingä ra Jamaa, waingä ra Sam West, ABC, nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, kangĩ na kangĩ ũkahingũra ũkagũra mũtu wa Spencer. Yes, Spencer Premium, mutu premium. Kama wewe. Kama mimi na wewe. Ni premium kama mimi na Na wewe. wewe. Can you imagine? Yeah, man. Yeah. Yeah, you got me? We got you. Yeah, thank you. Very much. Australia, here we come. Yeah, man. Yeah. You're not leaving me behind, mama. Unaambiwa ukuwe na visa. Hata si visa, at least nini? Passport bwana. Mũciari wĩna mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4, ambĩrĩria karia yaku na Kenya School of Medical Science and Technology nĩyo KSMST. KSMST maheanaga gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ mission yao nĩ kũhotithia arutwo kwĩgĩra na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa job market. Na rĩu nĩ maragwĩtĩra September intake Thika Town Campus. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ah, karibuni sana. Asante sana. Kaĩ nginya nkwa gũkũ? Ĩyo na nĩ ndaiga ndigũtigwo na thutha. Ingĩra yona nĩ ndugĩte. Ah, thengio thengio. Haha hena tũcabaci, haha hena tũnyama, hena tũ cabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you. Mũno. Nĩ niĩ ndiuma handũ hega. Nĩ cabaci mũrĩo. Ici nĩ ciathakara mũno we. Atĩ mũrauga atĩa? Ii cabaci ikĩrĩ njega no njĩra ya gũthiĩ kwa anti ũyũ akĩndugĩra cabaci ihana ngũ. Hĩ anko ndũgakĩnjambie no atĩrĩrĩ Wangari, thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Atĩ Lea? Ĩni, Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega, tũgĩcanjamũka. Ani Mũthoni aroria Mũthoni gĩtambaya nĩ gĩake please, na ndirĩ na ũru, nĩ kĩa mũtwe. Mũtumia no akĩũrie gĩtambaya nĩ gĩake na ti kĩa metha. Ona ningĩ kaĩ ũkĩohete kũ? Ani muthoni ngarana na ni ndirĩ na ũru nĩ kĩa mũtwe. To ti kĩa metha, ti kĩa itĩ. Yes, ti katĩini. Gĩtambaya nĩ kĩa mũtwe maitũ. No gĩa kũ enhance. Onaga hĩndĩ ĩngĩ muthoni ũgakĩhũthĩra onawe gũkũ. Ũkona gĩtambaya nĩ kĩa mũtwe. Natumia hiyo kichwa. Mũthikabu wakwa. Yes. We are here. Njĩmbĩte gũtumĩria irio icio mwarĩa na mwagweta ũhoro wa ngima ĩho na mwagweta cikaro ciothe ĩroneka na we mwenye wagweta nĩyo ũkoretwo ũkĩrĩa ĩtagwo Spencer. Yes. Na ndona ningĩ ona Sweet Master atĩ nĩ wayo rũhonge rũrĩa rwecokera o rĩngĩ rũrĩa rũkwĩtanĩte ma ma nyamũ mau ma ngumo icio cia Nĩ ngemi. Cia ngemi. Still tũhũranĩte na ũhoro ũcio no wacoka o rĩngĩ. Nĩ watigwo. Ĩĩ, bado twĩna Tracy, tũtirĩ handũ ngima-inĩ. Mũrayo handũ ngima ya Spencer. Ĩĩ, we rĩu weterere mũndũ wakwa mĩtu ĩrĩ ĩrĩ tũkiuma. Yes. Twamba kũregera hau. Ya Spencer. Ĩĩ, Spencer. Ya Spencer. Ĩyo nĩ tũrarĩa. Very good. Na itiguo? Oh yes. Reke hutie harĩa ngũhota ĩ nĩgetha tũtindĩke. Nĩguo. Mũndũ wĩtagwo Chris Cross kuma Naivasha nĩ akũgeithia mũno. Thank you, Chris Cross. Na Kamau wa Karũirũ nĩ mũthigari wa kaunti ya Naikuru. Yes. Mega Steve Elibo Media ũrĩa wa hoteli ya Legacy arauga tũthiĩ tũkĩrĩa matũ. Yes. Na acoka nake mũndũ ũgwĩtwo senator auga atĩ ngwĩre atĩ ai Ngai mwathani wa muoyo atĩ wĩre mso ecirie mũno Ngai akũririkanaga meciria-inĩ make akaririkanaga kĩro gĩthomo kĩa B2 nĩ 10,000 na gĩthomo kĩa kĩa BC nĩ kĩa 14,000 na namba nĩ ĩrĩa atĩ 555 na ĩmwe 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 na njĩra atĩ ũcio ti ũndũ wa gũikaraga ũkĩririkanagio na atĩ na haro nĩ ũrabatara kũririkanio tiwe Yes. ũrabatara atĩ akũririkanagie atĩ atĩ oniĩ oniĩ twĩ nawe rĩ Ũkandirikanagia. Ũtũũro ũyũ nĩ ũtũtindĩkire mũno. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũthitũhire. Wekĩririkanage topaz ĩyo ĩ. Topaz nĩ na nĩguo tũkũgeithanĩtie na njĩra njega. Na bado titanaiganĩra no ndũĩ mũndũ ũcio nĩguo koci yake yarĩ ĩrĩkũ. Ya thibitarĩ. Yarĩ ũgarũrũke na thutha athece harĩa arenda ũkĩgarũrũka handũ haratura ndũnamuonia area wagaya ha no wagarũrũka he harĩa we athecaga rĩu nderĩgĩte gũtheca mũndũ mĩaka 15. Rĩu rĩu arenda gũtũtheca ngoro. Ndĩmuonaga na cindano nyũmba ndingĩthiĩ toro thaa icio. Ndingĩmenya nĩ ĩrĩkũ ingĩonera tinda ndĩ hyped ndĩ kĩrĩa mũno na rĩu mũndũ wĩna cindano ti mũru. Yes. Ti mwega akorwo ndũrĩ mũrwaru. Nĩguo njĩraga athuri aya atĩrĩrĩ mũruithia rĩ ndakoragwo e mũru mwĩna kanitha mwĩ kanitha mwĩ wĩra mũtinde mũkĩrĩa handũ ũngĩtua nĩ mũruithia patethi ti mũru onakĩ thĩna wa mũruithia ũkaga. Nĩ wageithio nĩ CEO witũ. Nĩ ndamũgeithĩka mũno. Etagwo Ken Ngaruiya. Oh. Nona ũrĩa njorota. No ndenda kũmuona ndirĩ ndamuona na maitho maya marĩaga ngima. Ũkĩmũhingũrĩra ingĩre ageithie mũthikabu mwĩre atĩe maguta arĩe na anyue. Ndarĩ angeithia ona hanini. Mũbuate. Ahota gũthiĩ ũguo arathimwo wega umaga na njĩra rĩu Aya gacicio gaka gakwenda kũhingwo gatwĩka ũguo nyinyi ndangĩrigwo cuarĩ ona no ũkĩorote mũndũ ũguo twĩna mũthikabu. Araririkana In all honesty. Imagine rĩu rĩ Yes. Maũndũ macio githĩ ndĩagĩkwĩra mothe atĩ manyitithanio rĩ Yes. matuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Oh yes. Rĩu ũngĩgĩtĩkĩra mũruithia no rĩrĩa na kahiũ tu maũndũ mau mangĩ no mwĩke nake. Yes. Angĩthoma kanitha kwanyu Nĩ mwega. Nĩ mwega ũru no ena kahiũ ndarĩ na thĩna ũngĩ. Yes. Otherwise no mũruti o wĩra. Rĩu rĩ njetereire Tracy andehere mũndũ ũcio. Eciria athiĩte tarithathi ngoroba ya kana. Ambata ihenya. Angĩambata Kana mũno. Kana Stacy aramwetha Stacy nĩ naingĩra washroom. Kaba rĩu ona Stacy acoke tondũ rĩu rĩ Ndiakwĩra. Atĩ eri e ngoroba ya kana. Na nĩamwaga. Nĩamwaga. Missing in action. It's okay no tũkũmũnyita. Eciria arigwo atĩrĩrĩ magatũma Stacy anjĩte tũingĩranie nake live andũ mauge nĩ tuoyanire na Stacy kũu ndigũthiĩ. Ũguo akorwo ehithĩte o korido-inĩ. Ĩĩ, no kwara rĩ korido-inĩ kĩrĩa tũrĩkaga nĩ kũhitha Ana production. Nĩ kũhitha macini ĩyo ĩkaga kuonania no Stacy agĩre. Very good. Rĩu rĩ Yes. Ngwenda gũtonya time-inĩ mũno Time. tondũ ĩĩ nayo twarire ũhoro wa na no twahutahutia hau kabere maũndũ maingĩ. Yes. Andũ arĩa othe monete wega rĩ moneirwo nĩ mũnyaka. Mũndũ wonete ũru oneirwo nĩ mũnyaka. Ĩĩ, nĩ mũnyaka. Nĩ mũnyaka. Yes. Na Luck. now I'm speaking like a counselor. I'm not you have you have never invited me here to Never, preach. never, never. Rĩo kenda hunjie nĩ ũkanjĩta. Ngai nĩ andeithirie niĩ kũhe ũguũrio ũngĩ. Atĩ to kabuti gakara na cati akara njĩkĩraga. Ngai nĩ tũmaga ngorwo ũndũ ũngĩ ingĩ save And bunda you're looking rũĩ. very good like a sportman. And I thank God for that. But what I want to teach here nĩ atĩ time rĩ nĩyo ĩkuĩte wega wothe na ũru wothe. Na Ngai mwene rĩ nĩ ahakanirie maũndũ mothe ta ũrĩa ndakwĩrire last week. Tondũ kũrĩ andũ manyitaga tabarĩra narua. Ũngĩthiĩ ũgate tigiti wa ndege ũimwo ndũkarakare. Ũngĩrwo ndũnaheo visa tigana nayo. Tiga kũrakara. Ngai nĩ atĩragia maũndũ ata explainaga ona hanini. Amen. If I am, I'm talking to people na parents na andũ agima, ndigwĩcira gwĩ cio thikagĩrĩria ciana ĩno Eh, gũtirĩ. matingĩigua Acha, gĩthwaĩri. acha. Mũtumia akinyia ihinda rĩtagwo mũtumia rĩ, mwĩrĩ wake wiki rĩ, ũtarĩ na ndagĩtarĩ, ũtarĩ na surgeon, ũtarĩ na mũndũ ũreka usarichi ama, ama jambo lingine tafuta kwĩ mwĩrĩ wa mũirĩtu rĩ, ũgĩthiĩ kũgũthwo mĩaka 12 ena ithe kana nyina, e kwao kana kwa ndigwa, e siramu kana mũtitũ-inĩ, charge cia command iria cikagio, I mean, command charges iria cikagio nĩ ihinda rĩu rĩtagwo time, mũirĩtu ũcio ũkoraga nĩ ageni na ageni Na ageni Na a nĩ mũico wa anjia mweri. o mũico wa mweri. Monthly periods. Nĩ na ũndũ ũcio ũgatigithio nĩ Ngai. Luckily time yake ĩngĩkĩneneha mũno, ageni aya nĩ makainũka na matigacoke. But when they are there, ona ũngĩka atĩa kwanja mangĩaga gũka direct wĩ kwa gynecologist wĩthambĩte biũ na kabeti no kaiyũria ID card yaku, ũkauga njĩtagwo Tracy, njĩkaga ũkorio wĩra kũ, kerwo atĩa, gĩtonye wone ndagĩtarĩ. Ageni nĩ maregire. Ndagĩtarĩ ũyũ na mũtuoyaine ena karamu haha akũgeithia ndagĩtarĩ ũcio mathomu me itĩo nyingĩ mũno. Mũno. Nĩ egũkũria what's your name, what's the problem, ũgakĩmũra ageni akwa ndamanjirie gũka mweri wa ndĩ 12 years na rĩu ndĩ 13 years, ndĩ 15, ndĩ kĩndũ 14, mararega gũkaga. Ndagĩtarĩ gũkũria kĩũria kĩa mbere, are you pregnant, nĩgetha mũcokanĩrie, ũkiuga ndirĩ. Aya, nĩ ũkoretwo ũhingo-inĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ, nĩ ũkoretwo ũgĩtungata na njĩra ĩyo wakĩra ndagĩtarĩ ĩhĩ, nĩ ũkoretwo hihi warĩ mũtungati ũkĩritaya. Nĩ kwanakorwo thĩinĩ waku kũhithĩtwo mũnyama nĩ Ngai handũ ũkinyie mĩeri 9 o we ũkĩũkonyora wĩna 7, ũkamwĩra aca. Okay, tũtawa tũtũ twa nduka-inĩ tũtũmũguthũkĩra tũnini tũnini ũkĩroko rĩ, no ũhote gũkorwo wĩna nuthu ya chemist ya mũigĩri ya mwĩreri mũndũ ũrerera, ũkamwĩra acio Ara tũkaraguthũkĩra. Harĩa guthũkagĩra gatarĩ na ndagĩtarĩ, niĩ hakwa nĩ ta haha hothe cingĩigwo. Na wanjirie rĩ. Na nĩ cia mũrimũ ũrĩkũ? Nĩ cia mũrimũ ũrĩkũ? Wa gũkena. Na wa gũkena tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa mwakĩonana nake kwanja ũgũrũki ũkorwo na atumia na mũndũ ũrĩa mwakĩonana nake na mwathiĩ ndũngĩenda gũciara nake na ũkũhaicĩte hau gwĩka atĩa, nĩkĩ ngari citakuaga kwanyu rĩ? Ũhambire ciake. Wathikũ. Ũcoka ũnjie mĩeri aya nĩ ũkuirwo nĩ ngari ĩtagũkua haha airĩtu Ũtanyitĩirwo mĩcinga. Na ti boci na ti tũhiũ. Na ti kũnyitwo kĩa hinya. Haha nĩ njĩraga atumia na ndĩrakĩmera ndĩ mũndũrũme tondũ nĩ ndĩmendete mũno Mũno. mũno. Niĩ hana President Moi. Napenda wa mama, napenda watoto. Walikuwa wanapenda wa mama. Wote. Wote. Dunia hii no Kwanza- ndatigirwo. Kwanza walimu. Hata mimi kama ni mama anakuja mimi nasaidia rĩu ũngĩkorwo niĩ no nyendete atumia ũguo rĩ, ndĩmendeire kĩndũ kĩmwe, gũkorwo nĩ single mother wa ndera na ndere kivyake, no father, founded or seen or had or had ona kamũhiũko. It's just an, an, it's a criminal at large. It's just a criminal at large. Andũ mabebe-inĩ agĩtũthikĩrĩria na ndarĩ anyura ũcio nĩ mũitũ. Ona ithuĩ tũthikĩrĩirio ona no ũkĩmakĩona haha wandĩkĩirwo message citũ na gathe gathe gaka Hena gaitũ. mwana ũragũthikĩrĩria Ĩ, na ndũrĩ wanyura. Ĩ, gathe gaka gaitũ gacuti wake rĩ, no karute rũgano ũrĩa kĩigo hau no haume cai, no onako no gakorwo na cai rũndo cigana ũna na ciumaga kũndũ ta ndũndũri, kũndũ gwĩ kĩanda kiasi, tondũ ahiki acio matahotaga gũkinyĩra mahu kwao nĩ kĩanda mũno, agĩkambata no tenderwo na mwana nĩ thoni stage rĩu rĩ. Maũndũ maya tũtũraga namo. And we have been there. Yes. Na kũrĩ andũ moĩ wĩ mwana wake na matiendaga kũhuha ũhoro ũcio, no nĩ arenda nĩ mwana, no nĩ arona ta wĩ mwega, wĩ kana gathaka gake, no arora nyina ũrĩa mahĩngĩcanĩte nĩgetha kũhingia ũcio, akoneka nĩ gĩko gĩtarĩ kĩega, nĩ ta makari maya macuragio nĩ ministry ya bara, makari mahĩte na andũ kĩagwĩte gĩkoywo igũrũ ĩkaigwo bara handũ igũrũ, ti handũ ũngĩhũrĩrwo mbica, na nĩkĩonanagia atĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ nĩ mathirire. Kũndũ mũndũ wothe nĩ aroraga arũme kona wagĩũkĩrĩre haha ũrĩ kacũgĩ arũme njũke na igana ona nĩ magakwĩra nĩ ma nĩtwagĩire mwana hau, no ndeto icio no hoe ihurũke. Kaburi la sahau. Atumia marathiĩ ũrĩrĩ na athuri maraiga matirenda ciana ciao. Atumia ta acio matikorwo makĩmenya ũrĩa mareka. Marĩhaga ngari cia kangemi na kwao nĩ kangema, marahĩtana mi na ma, kangema kangemi, mi na ma no yauma thĩna kũu kũngĩ guothe nĩ kũigananu. Orĩire hau. Ena chemist. Aca, aca. Chemist nĩ ũru mũno, ndwagĩrĩirwo gwĩka maũndũ ta mau. Warĩa hũna. Rĩu thikũ igĩrĩ ithatũ, wiki igĩrĩ, maũndũ makanjia kũgomera mwarĩ wa ithe witũ, akanjia kwĩrira, na mũndũ ũrĩa warĩ haha we ndokĩte gũciara. Athiĩte ta mũthuri, na athuri no gwĩtambũrũkia, athuri matambũrũkaga, na moka kwanyu matiũragia cioro, moragia mũrũgamaga ha, to wendaga kũrũgama. Koguo mũthuri ũroria cioro cia. Ngai nĩ atũhonokie twĩna gathĩmba wĩra-inĩ ũyũ. Ĩra mabatha marĩa marata maitũ matugĩre o heri. Father Mũrira. Na batha mũhũ matũririkane tu. Atumia acio rĩ matikorwo mokĩte time ciao ci hau, na haha nĩ ngũkũbundithia mũno, nĩ gũkora ngari ĩgũkuaga naona wĩ ngari-inĩ nĩ mũndũ oĩ, koguo atikia nĩ sofu na nĩ rahũrwo harĩa mbere marethi kamenya kangema direct kaingĩra kũu, amenyaga na kwao nĩ kangemi, amenyaga makĩhĩtũka keno nĩrĩo arigagwo kaĩ kũthire atĩa. Icokero-inĩ rĩ nĩ thitango, tondũ kũrĩ ũndũ mũkue arũme matingĩũmenya. Let me tell you something. Technically and practically and psychologically and the truth, and the truth, gũtirĩ mũndũrũme ũngĩmenya mwana ũrĩa wĩ gwake nĩ wake atĩ truly nĩ madness andũ matendaga, tondũ we ndũ mũhoreri, mũtumia ũyũ nake nĩ mũhoreri, na kĩhĩ kĩracuhoka kuma TV igũrũ. Ũkanjia kũria Ngai. Na ndũkwaria. Ũkaromaga o mahiana maku. Hau no korwo ũkarora tondũ nĩ waingĩrire ũgeka ũmbũri. Kaumbũri ũgakira. Acenjanĩirio thibitarĩ. Ona to thibitarĩ. Ciana ti thibitarĩ tu. Thibitarĩ nĩ wĩra mũnini ĩrutaga. Harĩ o mũndũ wahonokirio ũru-inĩ na yoke ũkua na ũngĩũkora gwaku gatha Ngai we hana mũhonokia ringi andũ Jorodani no ũrĩkua matige gũkũ, na nĩ mohĩgaga kũrĩ arĩa wĩciarĩire, ona goka gokĩtwo nako nĩ kogĩ ũkĩra we tũrĩ ũciara. We no twana tu ndore theri ndore theri ndore theri tirĩ maũndũ mangĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo kuo. Nĩ ndĩrahũrana na ũhoro ũcio kũrĩ ambunge kũgeria mũtu tũrahingũrwo gũkũ atĩ twa DNA, twa DNA nĩ tũkũhũrithania andũ aingĩ mũno na kũragithia andũ. Ĩni mũno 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 andũ angĩ mekũmenya hau ũguo mwana ũcio ti wake, ũcio nĩaumĩte wĩra gwakwa, icio nĩ cia tũhũ tũtige ona baba, baba ũrĩa wĩ igũrũ ndarĩ. Tũtũ twagũka tũrakorwo twĩ tũgĩ gũkĩra tũtũ twĩ mũciĩ. Kũingĩ nĩtuo tũgĩ tũtũ, ndũkananyũrũrie gwa gũka ona Jusufu kĩrĩ waciarĩte Jesu na nĩwe Na mũhonokia. Obama. Ona ũrathamakire Amerika ta kĩciarĩtwo kũu. Twana tũu nĩ tũgĩ mũno. Tũgĩ hana o taguo nani ta kĩciarĩtwo kũu, ta kĩ baba nu. Andũ mauge ona Obama, cokera Obama, Jesu, Gĩtahi, Jesu. Jesu, JJ witũ. Gĩtahi Maina wa Ngarĩ. Mũigai wa Njoroge. Mũigai. Mũigai. Reke njarie, reke njage kwaria ũhoro wake proudly. Kengire tu. Reke njage kũgweta Mũigai. Na itũmi itiganĩte. Mũndũ ũcio anakoretwo akĩhang'ana. Ndienda ũhoro wake rĩ. Ndiaragia hanini. Ũkamwĩta birthday ĩngĩ. Ndũkareke tũikare nake ithuerĩ tu andũ atarĩ andũ angĩ. Nĩ akanjĩka ũru. Ndihingo, ndehingo atanjiguithia ruo. No akĩrĩ ndundu-inĩ icio cia macingo. Oh, yes. Na ngwĩre kaũndũ, atumia acio mathiaga na mũnyaka ũcio, kũrĩ me mũnyaka, kũrĩ magĩaga kĩndũ kĩa biũ, na kũrĩ atumia nao maciarĩtwo mahana nyamũ ĩtagwo simba. Thĩinĩ wa tuĩria wa nyamũ ũthirore njano ya nyamũ, nyamũ ĩtagwo simba ya female, nĩyo ĩyethagĩra mũthuri. Tiga rĩu gũkũ gwitũ andũ maragũrũka, wĩkoraga na irundo rĩ nau, tondũ tuge nĩ tĩrĩci switi no akoragwo ho, niĩ no ndĩcera, mũndũ ũcio twagweta nĩ mũigai no arĩ hungura, ũngĩ na angĩ. Koguo na rĩrĩa egwĩkora na ageni maritũha rĩ, akwamba gũthiĩ thimũ-inĩ kwegeria kũiyũria andũ aya ngũthukia ũ. Ithukia rĩrĩ nĩ iritũ mũno, tondũ ti mathukia mothe atĩ nĩ rĩmwe rĩrathukio rĩmwe, nĩ ekwendeka list ya kĩrĩa ũrahĩtũka. Gĩthũngũ ũnyitaga kĩ, mathabu kĩ, Kiswahili unajua maudhui maudhui na mnyambuliko wa na vitenzi. Mnyambuliko wa ziada no nginya ũkorwo na maudhui heyo, na ngeri za kwaku. Kwa ni kwa kufanya, ku Oh, kukunywa. Kukunywa pi ndawa, ndiyo hiyo ngeli hiyo nakulesikia ngeli katika hali yale hali ya maudhui. Nĩ mwana ũrathimwo. Hapa kuna mtendaji aliyetenda na mwenye anashukiwa, na tondu mbuida wa muthenya ũmwe rĩ, na kamera itiikũrũrĩte na kũu rĩ, arĩa mehana na ngoruo matinyitaga biũ, yaingĩrĩra kũ coka makona athaki mageka ũũ. Ngaire ngai kaĩ maingĩria, ona goalkeeper we nĩakoraga ethĩ oragia ngai wĩ thĩinĩ, onagia ũkĩgĩrwo ona harĩa akomete wĩ thĩinĩ. Rĩu ahikia aingĩ a mĩaka yanyu matũtũragia kũu o ngai thĩna nĩ tũkũkinyania ribarori ũguo. Mũthenya ũngĩ aroria ilikuwa ndani, uligongea hatua ngapi, rifaria alisema imepita ama iko ndani. Aramenya no. Na reke ngwĩra live ĩno, time nĩ nditũ mũno. Time nĩ mathabu mabataranagia. Twĩ mũndũ ũmwe wetagwo Oliver Kahn, arĩ goalkeeper wa Germany, na nĩwe wahũra ihinda inene mũno rĩa mũbira, tondũ nĩ ahũrire mĩaka 40. No nĩ mũndũ ũcio nĩanyitire mĩbira mĩingĩ mũno. Arũme aingĩ arĩa mendaga ciana rĩ, ona mena atumia arĩa twana tũtano rĩ, nĩ mathumbũrirwo nĩ Oliver Kahn mũno, tondũ mũtumia nĩaregire na twĩrĩ, na nĩtuo endaga, magecana marega. Aguthukira kiona ndagĩtarĩ harĩa goalkeeper-inĩ hakĩgwo Oliver Kahn. Oliver Kahn mtu mwandilifu kwa taaluma hii, ni mwandilifu kwa taaluma hii. We ũkauma ũkĩgera handũ mũkagera na athuri atĩ atĩ magecane arainũka, ndarĩ na ũndũ arenda. Njeri wa uji. Akanyua igĩrĩ tu na mũtura akainũka e mwega. Arĩa gũthiĩ kwĩgata atĩ brrrr, agacoka thutha ũtĩ aroka aingĩrĩtie nyina rĩu thaa ici. Arenda nyina. Nĩ nyina arenda. Agĩikia nginya ageka ũguo akorota nĩ harĩ. Gwĩtana na igũrũ. Arenda wangarĩ. Nginya akona nĩ wangarĩ, atĩ haha nĩ wangarĩ maitũ, na akonania hoja ageka, na ageka rũri atĩ akaroria ngũru-inĩ. Thousand volt. Agacoka thutha akaigua mbua, akona ta waingĩra, akona ũkomeirwo nĩ ngoru na ndarĩ ũndũ ũngĩka ũngĩ. Mũbira mathaa nĩ gũthira marathira rĩu, nĩ gweterera ti mathira, weterera ũrĩthaka rĩngĩ na to nginya ũgakorwo na hinya harambĩ ĩno ĩngĩ. Afcon, Afcon. Ona ũgĩrĩrwo mita. Aretwo Chan. Areka Chan. Ndũ wakorwo kuo. Ũrerwo mirioni. Ũrerwo cigana wakorwo kuo ũkĩbugabuga ũguo ũkĩririkana magĩko ma tene. Ngai aririkanagio maũndũ mau. Baba ririkana ũndũ ndeka. Ũcio nĩ mũkayo. Nĩ mũkayo. Ngai. Ũmũtumia na na ciana Ngai. Tigo ciana maitũ akũreheana nĩwe ũregaga. Ũgĩũka ũkeharĩria ũrĩe athuri marĩa nginya mũtwe nuthu wa ng'ombe. Wa ng'ombe. Kahũra gĩcuba fulani Arĩa ũguo. kayore. Ategũte ritho. Na thubu na kahũra gĩcuba kĩraini kĩainĩtwo nĩ kanda etagwo mũrera rika kĩirũ, yaugaga kũ thoni mathiĩte makinya matanatonya mũciĩ makĩhũra mũndũ cuba nĩgetha manine thoni cia mũciĩ. Rĩ mũthuri ũyũ maũndũ marĩa oka rĩ, nĩ arenda kũrenga Thoni. thoni nyingĩ Cia bũrũri ũyũ. Nĩgetha uge game ĩno gũthira rĩu ĩngĩ arĩ home, rĩu nĩ away. Akawacoka thutha kũna nĩ penalty shootout, mũthuri akegatha Akagĩra nditi. Ũkũigua ũndũ mauga ngai ndarĩ kĩndũ etereire, ngai no agacoka. Tĩri ũgĩcoka tĩri nĩ cikahũrwo mbica. Ciana nĩ igĩrĩ. Na hatirĩ nyina. Cikahũrwo mbica irĩ igĩrĩ kana mũirĩtu ũmwe, manyina matirĩ kuo harĩa mbica-inĩ tu bamĩrĩ. Mau nĩ mathabu marĩa ngũheaga. Wanyona ngĩthĩnĩka gũkũ, thĩnagio nĩ ndeto cianyu. Ũgĩtwagĩra. Ĩĩ, na ngĩrora maũndũ marĩa mũgeragĩra. time. Ĩĩ, na ngakĩgoca Ngai tondũ wa matukũ makwa gũkĩnjeheria. Yes. Ndingĩkorwo ndindĩkane ĩno-inĩ. Ndingĩenda mũndũ tũgũtingĩkanĩra maũndũ macio. Yes. No mũndũ ũkwenda kwĩrũmithia ngui njohe. Ĩrĩa ĩretwo Jackie. Sitima cia nyamũ ĩno tũthiĩ rĩu. Nyamũ ĩno. Mwĩkĩre namba ya mũthikabu nĩ ĩretwo Nĩwona hau. nyamũ ĩno nĩ moigaga atĩ mũhunjia. Ũmũthĩ no nginya tũrute mũhothi. Atĩ atĩ Ah, ũmũthĩ ndũngĩtũkenia kĩraĩ no tũkorirwo tũtirĩ na hakiri njega. Andũ mamenyerire kũndunya. Angĩkorwo nginya ndĩ thibitarĩ marera ndagĩtarĩ ngorwo nĩ mũgũrũki ndorwo rĩ. Andũ mandunyaga ũguo. Kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ndihetwo nĩ mũndũ. Ndĩrona no nga we ũrĩhe. Wathiĩ na kũu Amerika ona iria mateaga rĩ. Mĩkũnja na mbagi nĩ tũkambũrĩra gũkũ. 07 00. 00 Stacy. Ngathimũ ĩkorwo 65 95 54. Amba ũtige 0700 65 95 65 95 54. 95 54. Ĩĩ, na Tracy ndamũheire namba ĩyo. 0700 65 95 54. Tracy no mĩsave na ĩkũrehe rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩkũrehe James Maina. James. Ĩĩ, Jemo. Ĩĩ, no we ũgĩsave ũkĩsave wĩ safe ndũkanjĩke rĩtwa rĩngĩcoka rĩkũrehe thĩna ũikaro-inĩ. Rĩtige nĩ bishop nĩgetha nĩgetha igacoke ningĩ tũkwage show-inĩ ĩno. Ũgaragarĩtie stairs-inĩ ũkiuga Jemo nũ wathiĩ ũkanjĩbu Jemo hau. Look right, look left, then cross. Arĩa matarĩ Facebook 0700 65 95 54. Good. Lazima tuweke sadaka leo. Yes. Nĩ mathaa. Mathaa. Maya mothe tũraria nĩ We time. are talking of time na no twarie mwaka mũgima. Time causes everything. Very disobedient, very naughty. Reke tũthiĩ handũ. Ndagĩtarĩ nginya rĩrĩa ihĩĩ ciagimaraga rĩrĩa twarĩ Nĩ kuo rĩ. yakwĩrarĩra mũthuri. Ai, no Ngai handũ hangĩ. Ũkũrire ona tondũ ũregaga Ona rĩu rĩ, ona ndĩrakwĩra rĩ, ona ũrahũrĩra nĩ tondũ nĩigua namba ĩrĩa mwaheana handũ haikie kĩrĩa mauga rĩ, anyite nĩ kũhũrĩrwo hũragĩrwo. Andũ ta aya tũgũtũrania oro ũguo amu tũtirĩ ũndũ tũngĩgĩka. We thiĩ na mbere kũhũra. Mĩhinya rĩu atotia. Na nĩ aranjigua rĩera-inĩ. No nĩ arona ndĩkĩtona nĩaikia ciringi ciake twendi thate akinyĩre ũma ũcio. No kũu tiwe wĩra ndini mũndũ atũhene. Tũhenagĩria kũu. Atĩ mbeca ĩraruta rĩtwa rĩtarĩ na JJ. Naruta James Maina Maina no. Aretwo Maina nĩkĩ? Atakĩũĩ mami. Ona toguo Na ndĩrokire. nĩ gano acingo mathano nĩo mararĩrĩria. Rĩu nĩo mandaretha gũtuĩria kana ndarĩ wao. Andũ aya nĩ maingĩ me maũndũ maingĩ mũno. Nderĩte andũ kanitha hĩndĩ ĩmwe nĩ ndangĩmaka nĩ andũ arĩa mandĩkaga bloggers. Yeah. They sit down to talk about wakirumba yeah. makwarĩrĩre mwarĩ nao mwĩ nao mũgakorwo kũ. Andũ nĩ magĩrĩire kũroraga Yeah. age ya mũndũ ũrĩa mararia. Yeah, ũhoro wake. Ta rĩu arĩa me blogging irarika rĩa Tracy rĩ na airĩtu athomu na gũteng'era mena speed speed nene mũno Ya ciara. ya ciara haha pascode rĩ. Yes. Nĩ makĩikara thĩ niĩ ndĩramahoyaga makĩendia kwandĩka rĩtwa Bishop JJ mũndũ akamba akoria nyina mami no mũkorwo mwĩine na mũndũ ũyũ tondũ hau gũkorwo araruma ithe. Ĩĩ. Tondũ twatũire na nyina. Haina kamba. Ĩyo haina. Ũrakoria nyina mũndũ ũkaga kameme rĩ mũrĩ ũndũ mwana kwa mwene ũtanaconorithia nyũkwa amba ũtigane nani ndarĩ okuo ũtarĩ mũciare we ndarĩ ũgũkwa Kenyatta arĩ o mũthaki Ndagĩa na raini njerũ rĩu. Ona Kenyatta ndĩ o gũkũ arĩ o Kenyatta arĩ o muoyo. Akuo wĩ mwanake. Kũu. Bũrũri ũyũ tũrũĩrĩire mũno tũgĩgakinya hau ũcoke wandĩkage Mwana wĩna mĩaka twendi. Twendi 18 atĩ nĩ JJ no ngama ndũ na kĩrumba ona kĩrumba kĩo kĩenyewe nĩ gĩtũ kĩrumba nĩ gĩtũ nĩ ũĩ nĩ gĩtũ. Yeah, that one I agree. Ĩĩ na kĩrumba nĩ kĩmũtĩ Honor the gĩtungu. honor, don't honor the anything, honor the age. The age, mau mangĩ That's no the twarie. age. Maya mangĩ sawa. One thing mĩhanĩre-inĩ ya nature rĩ akorwo nĩ mũndũrũme ndĩ mũndũrũme Ĩĩ. nĩ tũhanaine. Yes. Ona aya mathiaga gũcũthĩrĩria andũ njaga kũrĩa marĩ rĩ mũtumia arathiĩ gũcũthĩrĩria we mũtumia nĩkĩ arenda arenda mapue angling nyamũ rĩera harĩa rĩageraga twĩragwo cavity cavity. Atĩ green market original he marera marĩtwa Reward side. Reward side, headwind. We word. We we pilot ĩ, nĩ gũthomera ndege kana nĩ rĩera? Ĩ, atĩ mũndũ ta wakĩrumba athiĩte ũguo gũkĩte wĩra rutanĩirie na ena kana ndoĩ gegũka mũthenya ũcio gĩgatindĩkwo nĩ time rĩu no tweheria haha ithuĩ tũgĩtige tũrĩci na atumia arĩa egũgĩta makĩmũtangĩra makũnyita makũthaya rĩ tũreherwo ngari-inĩ tũguthũre mũrigo thibitarĩ. No ũyũ wai ũũ tũgũtigĩte mũtumia mwenzako rĩ, kaba tũkĩtigĩte mũndũrũme to mũtumia ũcio nĩ mũgũrũki tondũ aikarĩte hau nginya ta surveyor ekũga nginya line na gũtarĩria hey ona mũndũ ũrarutĩte wĩra ũyũ nĩarutĩte Ngai Ngai Atumia nĩ magorokete. Atĩ, "Hĩ, Ngai nĩ ateithagia arũme." Hĩ, ngiuma hau nginya ndakĩgeria kũrekondi nĩgetha nyonie Ngai no nĩgetha arore harĩa aranjia harĩa aranjia. No ngĩenda no ngũtũmĩre. Egũgĩtũma tũma akĩni mene Ngai atĩ kũhana mene Ngai Cletus tũma tuone mene Ngai Cletus kũgaya ona mũthuri ũcio nĩkĩo tuona mũthuri ũrĩa ena maũndũ na na gwĩcukĩrwo na gwĩkũĩrwo ciana citũ agĩkorwo kuu akoragwo kũhana ihoero takũrunga ihoero rĩu andũ ta athi agima twĩ nao aingĩ mendaga kuona tu. We ndũrĩ wona ũndũ ũtarũkĩirwo nĩ mũbuto wĩ kambĩni-inĩ ũrĩa ũkũhoyagwo namba ũkũhoyagĩrwo kura akariganĩra makambĩrĩria thurwa rĩo atarũ. Niĩ rĩrĩa ndekaga kambĩni ndakwa thurwa ta igĩrĩ ngari-inĩ ĩgĩtarũka ngoro ngari ĩngĩ. Wakorwo na rĩtigĩtwo no ndarũku. Ĩ rĩni na rĩngĩ ndaigirwo nĩ mama atarorete hau na kũrĩ andũ gũkũ thĩ atumia mahana ta me caitani nguo yothe ya mũndũrũme nĩyo menyaga ĩgĩtarũka na kũrĩ arũme mahana ũguo mũtumia mũtarũke nĩyo manũtaga we na ndũna nũti hau ma nguo nĩ ta caitani wa nguo aroraga njaga nĩ ta mĩthomo athomaga humanology ena njaga njagaology nyama ĩu nĩ mũtu angĩaria rĩu ũrĩ rũgama harĩa ũhetwo gĩtĩo ũmenyo ũrigwo gũkwĩga atĩa. Ĩ. Nĩ ũrĩa ũcambĩtio. Ĩni nĩ cia ũrani wa kanitha wanyu kana cia rĩndĩ nĩ thaa nĩ time. Atĩ ũraiga kaba kũngĩtigĩrĩria athuri maciaririe mũtumia ũyũ. Matingĩatindĩra athuri matingĩtindĩra tondũ hatirĩ macindano no kana ũkũheithĩra mageterera harĩ o mũndũ ũngĩ ũrona wega na harĩ o mũndũ ahona rĩ harĩ o mũndũ ũrĩona wega wa Ngai matige mũthuri ũcio no mũtumia ũrĩa ũtigirwo ona ngũrie we tondũ ndũrĩ mũirĩtu ũguo rĩ andũ meciragia na gũkũ nje mũtumia mũkinyu rĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ thaa ici kũheo kana ũngĩenda kũheithio nĩ mũtumia kana Hey, nĩ mũthuri Dr. Maina Dr. Maina yes ũkora ndagĩtarĩ gũkũhando a lot of care ndanakũruma Dr. Maina all the time na nĩ very romantic yes very humorous na ndakũngũma aca ona nĩ Yes. nĩ arakwĩra nĩ wakĩrehe kura Dr. ingĩ Maina. Na wongerera kura ingĩ rĩu bũrũri no ũcio nĩ mũtumia ũgĩthiĩ kũgarũra agambate kora hũra kambĩra twarĩ nawe akwĩra garũrũka kamwĩra na nĩ ruote gamba ũrĩa wagambaga ngoma ĩno ũkarigwo Ngai Ngai ũgagĩkira ũgeterera kũhurũka atumia aingĩ makoragwo metereirio kũhurũka ona naci nĩ mũtumia menyaga Ngai haha ndoima ndĩ guoko-inĩ gwaku mainaga nyĩmbo cia mahoya cikariganĩra cia kanitha ciothe agatigwo na Mungu nguvu yetu irete baraka kwetu atumia Ngai nĩ amateithie rĩu rĩ tũgĩtiriha kaũndũ gaka nĩgetha tũthiĩ the second hour finishing yes nĩ nginya tũngĩtirihera andũ kũmemenyithia time is very concerned. Time is very concerned. Number two, because I know kairĩtu gaitũ nĩ kakapchaga narua. Number two in time is a silent dictator. Silent dictator. Yeah. Three, time is very jealous. Time is very jealous. Wĩ ũiru ũru mũingĩ mũno. Tarĩu ĩratũiguĩra ũiru ĩrenda tu tume gathaia maingĩre. Time is very jealous. Time is we call them tũcenjanagia borithi mbeca tũmĩtaga atĩa? Kuharira kuhara sijui piracy kana corruption. Corrupt. Time is corrupt. Time is corrupt. Yeah. And ona kono tugeria hau turirikane maundu ri you can find yourself in a position like you are today. Yes. You want to be a wife or a mother. Time sometimes refuses. Yes. Ithuĩ ahunjia twĩraga andũ ũhoro ũcio wĩ Ngai-inĩ na tũkatarĩria ũhoro wa rĩera and we talk very much and as we are supposed to do. Yes. Nao science maragia they are supposed to do. Yes. Maũgĩ maya mangĩcemania macemanagia he niĩ tondũ ndĩ mũhunjia mwena ũrĩa mwana ũngĩ thomaga psychology na philosophy na ndũĩ ngageria kũnyita maũndũ maya ngakora forever some things will never meet. Yes. They will never meet. One, ũngĩhika thaa ici Muthoni, ũtue nĩ wathiĩ kũgĩa mũtumia, I mean mũthuri, Mũthuri, yes. Ndũrĩ hingo ũrĩaga mwana. Mũndũ ũcio no endie mũgũnda ũrĩa wakĩa ndagĩka 2 acoke agũtware thibitarĩ, Amen. Agathurũkie kuma gwa kani, kwa mathari, kwa masista, tondũ nĩ watonyire na nyina wa mũthuri ũyũ nĩ aradictate mũriũ. Kaĩ ũyũ okire o kũrĩa, nĩ anina mwaka ndarĩ ũhoro. Kamũrĩ ũndũ mũreka, ũndũ ũcio wanjagia kũingĩrwo nĩ andũ a itũra. Atumia a gĩcagi makanjia kũ discuss. The pressure. Nĩ aragaga gũciara nĩkĩ? Karĩ thata Karĩ thata. Ciugo nditũ nditũ cikauma tũnua. Nature ĩhana ũguo. Nature is cruel. Nature is funny. Nature is very very much admitting corrupt. Corrupt. No wĩcirie wĩkuĩte ihu na ũkera Ngai ndĩrenda gũciara kairĩtu, Ma. Ũkamaka na ũgakena nĩ ũrĩa geka nene, ũgĩtonya harĩa ũkauma tũhĩ tũtũ kwanja nĩ twĩrĩ. Ĩyo nĩ nature. Rĩu ndũngĩka. Nĩguo mwana akauma agagũtiga wĩ kĩonje atĩ Ngai. Mũtumia ũcio arĩ mũthaka, onjire aciara. How did it Magathiĩ. come? Oh God, Atĩ woi. ndagathi rĩngĩ. Ĩno nayo nature, but nature ndĩdiscussagwo nĩ andũ aingĩ. Maũndũ maya twaragĩa Dr. Sharagwo na kĩrumba. Tũkarora njĩra cingĩ discuss, not in the parliament. Maya nĩ maũndũ twagĩrĩire kwaria na atumia na athuri tũikaire thĩ, because when you feel you are getting to gũtuĩka nyina wa mũndũ rĩ, you should be prepared. Exercises that they are manned. Na ningĩ nĩ mwana ũrenda, it must be created in your mind. Mind and your heart for you to deliver. Mũirĩtu ũmwe okire wabici yakwa hĩndĩ ĩmwe ĩ, tũtigĩ mogataga nĩ ma clients, no nginya ũmũthĩ nĩ ta mĩaka 18, ona ũmũthĩ nĩ ithekaga, tondũ rĩrĩa ndamũtwarire ũguo ngĩmũhonji ngĩmũhonjia ndarĩ rũgano rwake, ndamũrire, "Madam, are you actually sexy? Are you good in sex?" As a client I can ask. Nĩ ngũmwaria akiri, I mean, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, koguo nĩ ngũmũria mwena ũrĩa ĩ Wĩ sawa? Tũkorwo nĩ mwena ũrĩa wakĩregire, kana kwĩ indo wanyuire igĩthũkia heho, igĩthũkia matumbĩ, kana atĩa, he ũndũ, how are you sexually? Etiranire na gati ũguo, akĩnjĩka karo, akĩnjĩra, "Ah, mũtungatĩri, mũtungatĩri, I wish you can see me in bed." Niĩ ndirĩ ndaigua ũguo mũndũ ũrakũndĩra atĩ "I wish you can see me in bed." Ngĩciria ta nguma tondũ no we no ũrigwo mũndũ ũngĩkatara mwena ka wabici secretary rumu ĩrĩa ĩngĩ nĩ mwĩra hingũra mũrango ũcio na mũhe soda, mũrango mũhingũre, tondũ ũyũ ũrakũndĩa na kamba kuga, Oh Jesus. Mũtungatĩri. You're kidding me. Ah, you're just not sure. I wish you can see me in bed. Hala. Atĩ korwo kuona gwakwa no gũtuĩke book ingĩmĩandĩka ĩ thesis. Nĩ wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ wĩra arutaga. Time always dictates the expectations of the time. Kĩrĩa ũkwenda gĩgĩkĩke, time, nature nĩ ĩregaga. Time always Yes, like now dictates. It dictates all the expectations you have. Nigetha mũndũ wa maca oke hawa mohoro rĩ, ngwenda mũndũ wĩrwo stress kairĩtu gaitũ gathaka haha, That you njamba itũ haha, Gen Z, a very strong guy. But if you if rĩu twĩ nawe tũrore andũ aya, ũrore rĩrĩ na rĩrĩa wanjirie kũmona rĩ, changes happen every day. Right. Ta rĩrĩa niĩ ndokire haha magecana kĩ na Joshua wa Njorua. Njorua, if you look at any photo we took there, we took that time, it will tell you something happening. Ndirĩ mũrwaru, ndirĩ mũrakaru, but nature is dictating. No nginya ĩkũgucia ngothi ici kĩroho, no nginya gĩikũrũka, ti mũndũ ũnyitĩte na gĩgeka ũũ, ngothi ici cikaikũrũka, matũ nĩ makagwa, ngingo ĩno nĩ ĩkerekia ta mũgathĩ, na ti mũndũ ũgwĩkĩte ũguo. Ũgetigagĩra mbura, mbura ĩgamba kauga nĩ moka nĩ ndaninwo rĩu. Ah, tondũ hakiri cio acio nĩ ici ĩragwo ĩhĩ maitũ nĩ mbura, ũkehinge rĩu wĩ guoya-inĩ. Na irio iria wanjie gũkinya gũkima rĩngĩ nĩ ciakinywo na ciarehwo, no ũrahihinya rĩngĩ, magego matirathiĩ nda kĩoro, anga rĩmwe gũtirabatarania kĩoro. Ona niĩ namenyaga na athuri arĩa tũceraga nao, ona Bishop Mutheni ũyũ ũguo, mwĩkũrũ na thuri ũguo athiĩ bata auge akũraga kĩndũ thaa 5 thaa 7 na ndagĩka 6 na atonya kĩoro, ariuma kuo thaa 9. Kĩrĩa gwĩkaga kũu hũya ti kũheo mwana, ti kũnaci, ti gũtumwo tondũ nĩ gũthĩnjagwo, no kahinda tu kamũiga ithaa mũndũ ũcio rũgendo rũtirĩ hanene, tĩri ũkirie gũcoka tĩri. Ũkandani. 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Andũ metĩkĩre magĩe na wĩigĩrĩrĩki na mũno makĩria nĩ tondũ ihinda rĩrĩ bũrũri Ũikaire ũrĩa ũikaire ũhoro wa ũnyitani mĩgwate. Ũngĩthiĩ kũrĩa Ndia mena university, ũngĩthiĩ Mwea mena Kemri, na ithuĩ Gĩcũgũ nĩtũkoretwo tũtigĩtwo mũno kĩmaendeleo. Thĩinĩ wa manifesto nĩ yarĩtie ũhoro wa kazi mitaani, nĩ yarĩtie ũhoro wa vijana, mama mboga. Tũkumĩra kĩrũgũya kĩothe twandamane na tũmatware nginya igoti-inĩ tũtetie kĩboto gitũ. Ũteti wa kũhũrana, ũteti wa kũrumana, ũteti wa gũcogera, macio mothe tũtiganei namo tondũ tũteithie andũ aitũ kahinda gaka. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Thirikari ndĩrĩ na mũbango wa gũcehũra kĩgĩna gĩa gĩthomo. Minista Migoso Gamba gũtĩtĩrithia na mũrũrũngano wa mũingĩ kũrĩa Isiolo magĩtetia kũhĩtũkio kwa bajeti ya kaũntĩ ĩyo. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba ya DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Minista wa gĩthomo Julius Migoso Gamba nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ ministry ya gĩthomo ndĩrendekithĩtie ona kana gũkinyanĩria mũbango o wothe wa gũkunderia mũigana wa ciringi 22,244 iria ithukagĩrwo harĩ o mũrutwo nginyagia ciringi 16,000. Mũrũgamo wa Ogamba ũkĩte kũrũmĩrĩra wagagu gatagatĩ ka mũingĩ wĩgiĩ gũcehũrwo kwa bajeti ya kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo. Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩerĩga kwanĩrĩra atĩ kana nĩerĩga kwanĩrĩra kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo atĩ thirikari yaiya kũremwo kũrũgamĩrĩra mũigana wa ciringi 22,000 harĩ o mũrutwo thukuru-inĩ cia secondary. Tulifanya hii maneno ya capitation ya second term 30% ingawa haikuwa yote. Third term tutafanya capitation ya 20% na tunajaribu kuona kama tutapata pesa ya ile ambayo ilibaki kidogo ya second term iongezewe katika third term. So tunaendelea kufanya ile application ya capitation kutoka kwa National Treasury ili watoto wakifungua shule zikifungua muhula wa tatu hiyo pesa hiyo iko pale, na tunaendelea kusukuma kuangalia kwamba ile capitation ya 22,244 imefikishwa. Ndio sababu tushaongea na watu wetu wa bunge, tumeongea na wenzetu wa National Treasury kuona vile tutapanga katika supplementary 3 tupate ile mpango ya capitation so that ile muhula wa tatu uwe ni muhula ambao utakuwa smooth, pesa iingie mapema na wanafunzi wasome, kwa sababu ni muhula wa exams ambao tutaki disruption yoyote. Ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩ atabanirie mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee. Mamwe ma maũndũ marĩa maiguithanĩirie nĩ gũkorwo na mũcemanio wa amemba a kĩama kĩu ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Kenyatta nĩ eranĩire atĩ kĩama kĩu kĩa Jubilee nĩ kĩrethagathaga nĩguo kũhumbwo ũthiũ mwerũ na oho makorwo makĩrugũria tabarĩra ngũrani cia kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte, kũrĩa ningĩ augĩte atĩ nĩ agacera ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri gũtheremia kĩama kĩu kĩa Jubilee. Na mũingĩ no ũratetia thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ ndĩrĩ ĩrahingia ciĩranĩro kana irĩko nyingĩ iria yeranĩire hĩndĩ ya kambĩini mĩaka 3 mĩhĩtũku. Richard Mugo mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga nake nĩ araithĩrania ici. Ĩtacũkia rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria mũcere kuma nja wa bũrũri kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ĩtarĩ ĩragũrĩra arĩmi ma Mwea mũcere wao o ũndũ ũmwe na rĩendekithia rĩa kũrĩhaga arĩmi ma kahũa marĩhi ma maketha mao na njĩra ya thimũ. Nĩ matacũkia arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte marongoreirie kũthinĩkania mũrĩmi ũkĩa-inĩ makĩria. Rĩrĩa ĩrathiĩ kũgũra mũcere nja ya bũrũri ĩgatiga mũrĩmi wa Mwea rĩ, nĩ kũmaanisha nĩ kũnina ĩranina Wanjikũ ũrĩa yerire atĩ nĩ ĩkamũkĩria. Rĩu thirikari ĩrĩa yũkĩte ĩkagĩra mũcere kuma bũrũri wa nja, mũcere ũrĩa ũkũrĩtio gũkũ na njĩra ya ũritũ mũnene mũno ũkomete macitoo-inĩ. Kũu nĩ gũthĩnithia arĩmi aitũ a Mwea. Nĩ kũnina maraninagia mũrĩmi wa kahũa tondũ maũndũ macio mothe marauga atĩ ona ũhoro wa kũrĩha mũrĩmi na njĩra ya thimũ rĩ, menya ona matiandĩka kĩndũ twĩtaga public participation. Rĩu magatuĩka no matũbe na thimũ ĩ, nona rĩu maũndũ no mabĩtane tondũ rĩrĩa tũgũkora tũkuĩte kũu tũtingĩbota kũrĩha tondũ tũbere twarĩa. Ona mathĩna ma kĩmbeca arĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo Akenya maugĩte atĩ nĩ kĩonereria kĩa thirikari ĩtebarĩirie kũrũmbũiya Akenya. Ciana nĩ iratuĩkire rĩu gũtirĩ ona bici, mbeca ici cia cukuru cia primary na GSSS nĩ maranyihirie, na mbeca icio nĩ kuonania nĩ arĩmi, nĩ ithuĩ aciari arĩmi ma gũkũ mũcere-inĩ tũgũciĩrĩha. Tondũ ta rĩu ndĩrathire gũkora mũciari wakwa bara nĩ mũkũrũ andĩkĩirwo arĩhae 800, ona tĩka bangĩarekire tũikare na NHIF ĩrĩa yarĩhwo 500 na nĩ yathondekaga mũndũ, rĩu 800 mũciari wakwa anjĩrire kũruta. Na nĩ kũrũmĩrĩra Kũrũmĩrĩra maũndũ aya, Akenya maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩbingĩtie nyingĩ cia irĩko iria yakorirwo ĩkĩrĩra Akenya hĩndĩ ya kambeini mĩaka 2 mbere ya gũtabanua gwa kĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Njĩtagwo Mũciri wa Karũri, okorwo nĩ mũrĩmi tũtamũinua, okorwo nĩ mũtwarithia wa nduthi, thaa ici ona tũngĩrora maguta nĩ kuongererwo marongereirwo, kũu ti kwambatia arambatia mũndũ wa Mount Kenya, nĩ kũnina makoretwo makĩnina mũndũ wa Mount Kenya. Kũu no ndĩmorie atĩrĩ, ona arĩa maroka gũthurwo mwaka wa 2027, thurwo wĩcirie ũhoro wa gwĩkĩra mwananchi wa kawaida kaũndũ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Tũrĩ ici irakuruhana na ũteti nĩ atĩ ngumo ya kĩũteti ya mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Mwangi wa Gakuya no irathiĩ na mbere na gũtherema gũkũ Nairobi thutha wa ũthuthuria kuonania atĩ nĩwe mwagĩrĩru makĩria harĩ kũiyũkia gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi. Ithurano ingĩtabanio ũmũthĩ. Ũthuthuria ũcio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ kambuni ya Vision Polls ũithiranĩtie atĩ Gakuya arĩ na ũhotekeku wa kũhotana ithurano na gĩcunjĩ kĩa 40.6 harĩ igana kumana na wĩhotori wake harĩ gũtetera endia a mĩarĩro, ũigĩrĩrĩki harĩ kũnyagia kĩgĩna kĩa basarĩ na ningĩ gũtindĩkĩrĩria mĩtaratara ya mawatho marĩa marathaĩrĩra mũingĩ. Nake mũrunawe wa Embakasi East Babu Owino angĩtherema na gĩcunjĩ kĩa 29.9 harĩ igana, mũingĩ ũkĩgathĩrĩria mĩto yake ya kũmũrĩka thirikari ya Gavana Sakaja rĩrĩa yorogora. Agnes Kagure ũrĩa nake wanĩrĩire wendi wa gũkahĩtahĩtana gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi andĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana rĩrĩ, nake gavana wa ihinda rĩrĩ Johnson Sakaja arĩ wa kana na gĩcunjĩ kĩa 11.7 harĩ igana. Ũthuthuria ũcio mũingĩ ũithiranĩtie atĩ Sakaja atirũkĩtie ngumo yake ya kĩũteti kumana na gũtitimũra endia a mĩarĩro, ngukumio oro hamwe na mũthutũkanio gwata itũmi ingĩ. Na tũgĩtigana na icio rĩu twerekere kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa mũingĩ mwena ũcio wa Isiolo rĩu nĩwĩyumĩrĩtie na kũrũrũngana ũkĩregana na bajeti ya mũigana wa ciringi bilioni 7 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026, makiuga atĩ ndĩahĩtũkirio mbunge-inĩ ya Isiolo na oho mũingĩ ndwakuruhanirio harĩ gũthagathagwo kwa bajeti ĩyo. Riboti ĩno nĩ ya Wanjikũ wa Gacunga. Amwe a aikari kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩregana na bajeti ya mũigana wa ciringi bilioni 7 ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026, makiuga ĩhĩtũkĩtio mũgarũ na mĩtaratara ya kũhĩtũkia bajeti. Ombi letu kubwa ni kwamba sheria ifanye kazi, kwa sababu Isiolo tunakaa kana kwamba tuko katika nchi ambayo ina sheria. Ikiwa kunaweza pitishwa budget ambayo haijapitisha katika assembly, na tunajua assembly ndio inatufaa kufanya mambo yetu hapa Isiolo wherever yahusishwa. So tumetoka leo nchi yote isikie ya kwamba Isiolo tuko katika hali ya kilio. Haki hakuna Isiolo, tunataka haki itendeke Isiolo. Hii maandamano tumepanga kwa sababu watu wapate haki yao, na pia wananchi tumeelimisha ya kwamba msigusie kitu ya mtu yeyote. Kile tu ambaye hatutaki ni mambo kama ile ya ukora ya juzi iweze tena kufanyika. Na rĩu makĩenda mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩkorwo ĩgĩthingatwo na mũingĩ ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkuruhanio harĩ ũthondeki wa bajeti ya kaunti ĩyo. Bajeti ilienda na mlango wa nyuma, hatuitambui na hatuitaki katika mji wa Isiolo. Sisi tunafaa kutoa maoni yetu katika public participation, na hatukuulizwa bajeti irudi, tufanye public participation, tuweke maoni yetu kwa budget, kwa sababu si ndio inahudumia. Ngĩribotera Kameme FM kuma Isiolo, njĩtagwo Wanjikũ wa Gacunga. Na mũthia, mũndũrũme ũmwe mwena wa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi arenda ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kũmũteithĩrĩria thutha wa kũrigĩrĩrio nĩ mũtumia wake kũingĩra nyũmba gwake. Kũringana na nyina wa mũndũrũme ũcio Dama Baya, mũtumia wa mũrũwe aramũtitimũrire mũciĩ gwake thutha wa waki wa nyũmba yao kũinĩkĩrĩra. Rĩu mũndũrũme ũcio arauga atĩ nĩ agĩte gũteithĩka ona thengia ya kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi mwena ũcio, na agatigwo atarĩ na wĩki tiga gũkaĩra ikundi cia kwĩrĩra ihoto cia ũmũndũ. Dada yangu ni mtoto wangu David Mweni hali ya shida katika nyumba yake, ana bibi yake, tena bibi yake hataka angie kwa nyumba na mwenyewe amejenga, sijui nifanye nini hata apate nyumba yake. Kama kuna haki za kutetea binadamu, mtetee mwanangu. apate nyumba yake. Ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ mwena ũcio wa Magarini Elizabeth Dama akĩũria ikundi cia gũtetera ihoto gwĩkĩrĩra mateta ma arũme arĩa arauga atĩ nĩ marathutũkanio ona thengia ya kuonio rirũ nĩ atumia. Hivi ninavyozungumza kuna wababa wengine huwa wanapigwa na usiku na mabibi zao, halafu asubuhi kuamka inakuwa ni bibi ndio amepigwa, baba unamuona anapelekwa mahali ambapo si pazuri. Ombi langu nasema mjitokeze haraka sana, mje Mohoro mangĩ ciahanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩ njũgũna nĩkĩ wethikĩra ũũ? Waciũrika ndĩrakĩmenya ng'ombe ici ciakwa nĩkĩ ciĩkĩte citiraruta iria ona kĩ. Atĩrĩrĩ ngũrie, ũciheaga cumbĩ ũrĩkũ? Kareke nyone. He he he, haha nĩho thĩna waku ũrĩ. Rĩu one cumbĩ ũrĩkũ we nawe? Wagaga kũgũra cumbĩ wa Vital Maziwa nĩkĩ? Na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria, cigetia nduma na ihenya, cigetiria mĩrimũ, ĩyo na ikanyoroka. Ĩ ti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera. Reke ngwĩre, niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vital, ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Tũmĩra cumbĩ wa Vital Animal Health ũgacĩrithie ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbĩ wa Vital wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vital.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Yes, mũtu mwega wa ngima nĩ mũtu wa ngima wa Spencer. Wona wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtu o wothe, ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer. Ũyũ nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩna minerals na vitamins, gũtigĩrĩra atĩ makĩria ma kũhũna nĩ wahota kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtu tu, ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer. Wona waingĩra kũrĩa Skymart Supermarket, ũingĩre Naivas, Quickmart, Mwindi Mweusi, ũthiĩ harĩa stand-inĩ ya mĩtu ũgacagũra mũtu wa ngima wa Spencer. We nawe wĩna kamũkawa ta kũrĩa Legacy Rwaka, tigĩrĩra nĩ ũrarugĩra andũ ngima. Ndabi. Na Ndabi kũrĩa Karatina, Farmid. yes, kũrĩa Charina, Guothe. wa Karuse, Choma Bite na Ikuru, tigĩrĩra nĩ mũrarugĩra andũ ngima ya mũtu wa Spencer. Ona kũrĩa gwĩtagwo Hagon. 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 Ya samaki na Legacy kwa Eribu. Na Glee. Kejikire haha. Na Legacy. Legacy. Yeah. Ĩyo mwĩtĩirwo nyama na ngima tarĩ wĩra. Wow. The whole team. Yes. Mũndũ ũcio enda ngoro ĩyo rĩo. Wow. Wow. Thank Nĩ thaa 7 na ndagĩka 18. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School ũratugwo na 50% discount. Petans Driving School tũrakũhe mweke ũthomere ngari nini, rori, bathi, PSV matatu, matinga, tabako, excavator na forklift. Oho, experienced driver agakorwo na mweke wa gwĩthomithia articulated trailer. Tũcerere Kasarani Equity Bank, Santon, Mwiki, Ruai, Utawala, Kahawa West, Zimmerman, Ngong, Rogai, Kiserian, Kitengela, Mulolongo. Thimone 0705 050504. Website www.petansdrivingschool.co.ke. Right, Skymart Supermarket. Yes, Skymart Supermarket nĩ maratumenyithia nĩ marakũngũĩra mĩaka 10 na magĩkũngũĩra mena offers na discounts gũkũ bũrũri-inĩ. Mena 14 branches guothe bũrũri-inĩ, ũguo wĩkinyie rũhonge ruothe rwa Skymart Supermarket hakuhĩ nawe ũkenere offers na discounts, na makoragwo mahingũrĩte as early as thaa 1 cia rũcinĩ makahinga thaa 4 cia ũtukũ. Mena honge kũrĩa Kayole Kona, harĩa Hasifo Umoja, Tena Estate Umoja, harĩa hakuhĩ na bengi ya Cooperative Umoja, harĩa ũguo Deacons Court, harĩa Moi Drive, marĩ ona branch hau Molem branch, harĩa Feroz, Rwaime na Rwai Bypass na Kibo, nĩ harĩa kũrigania kũng'ethanĩra na Spa Mall Matangi Road. Ũguo ingĩra supermarket yo yothe ya Skymart Supermarket hakuhĩ nawe ũkenere discounts and offers ihinda rĩrĩ marakũngũĩra. Offers ici kũndũ guothe nginya kũrĩa gwa Topaz. Nyeni ta tũkari tũnini marakĩria 10,000. Kũu nĩ ta kũheo. Rori nĩcio bisi atĩ 14,000. Aya. Namba ya thimũ nĩ ndamĩona hau na nĩ ngũmĩneana haha in a few minutes. Tũhe namba. Ĩni. Wow. Thank you so much mama. Ruta wĩra biũ no ũgĩtũthikĩrĩrie eh, tũkĩnorwo mageca maya maya ona nĩ ta gũtarũka. People Daily nĩ marakũrehe Hodi gũkũ Ingĩro wa Mwangi. Ĩ, no ngima ũrĩrĩra na atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium. Haiya, aca ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũũgerie na wona warĩ ũyũ ma ndũkagerie ũngĩ ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde, ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe, Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Penza, tulete familia pamoja. Tukisema tumefungulia Value on Go TV tunamaanisha nini? The Mami Club walikuwa wanaenda Kware kupiga shughuli, wakapatana na bwana chairman na kina Lulu, wakaamua waingie Sumbwa Sacco. Kuingia tu hivi, anti boss fulani akaanza kutoboa kasiri, kakapol moja ilikuwa fomu ya come you stay. Sema drama. Tumefungulia Value on Go TV. Piga star 423 hash kulipia Go TV Value leo kwa bei iliyopunguzwa ya 599 pekee. Ufurahie 40 plus channels ikiwemo Maisa Magic Plus iliyo na local shows za nguvu. Go TV, love it. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Jumamothi mweri 9 August. Kameme. Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samino akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njogu, John Njagi, Joyce Wamama akũihũrĩre mataha ma miji, Kariuki wa Kĩarũtara, DJ Dibul, mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Commercial break ĩyo nĩ thire. Ai ai ai. Andũ aya rĩ, andũ aya matũthikagĩrĩria nĩ makoragwo na mwĩhĩtwa atĩ no megwĩka ũru. Ta maka atĩ nĩ ũndũ wa mbiru. Ĩĩ, atĩ ũkoragwo Atĩ no gũkũ thikũ. makanjĩka ũru. Ĩĩ, atĩ ikaragwo thikũ 5 gũkũ, Yes. no rĩrĩa wandehe rĩ, ũkamanyarira, makauga ndwĩ hingo ũgathiĩ ũirĩrie. Ũtonete ruo. Ũtanjambĩtie. Hasa, hasa gĩcungurumo kĩnene nĩ gĩa atumia. Ĩĩ, na nĩ gĩcunguruma kĩnene. Na niĩ ũmenye niĩ ndĩ mũteteri atumia mũno. No kaĩ nĩo maranyonagia nginya mbica cia nguo ciaku ĩ. Ĩĩ, no. No nĩo ahũri mũno. Ĩĩ, nĩ gũ screenshot. Nĩ macoka makenjera mũndũ ũcio waku rĩu na nĩ kũhunjia mũrahunjia rĩ. Ũkĩmwĩra kĩraga wega, ndamwĩra tũgakũhunjĩria kũ. Tũkũhunjĩria kũ we. Tondũ rĩrĩa ũkĩte priesthood ĩ, nginya ciũngano citũ na magathoma na kesha ũkaga wĩ mama wa kanitha. Ũkaga kĩgongona-inĩ Ona wĩra. haha wĩra-inĩ. Ona haha wĩra-inĩ kwanja ndĩkuo. Rĩu ndathiĩ ngemi rĩ. Wathiĩ Nĩ matũmire. Rĩu hau nĩho thĩna. Hau nĩho thĩna. Na maana ni mimi ni mtetezi akina mama. Namba 1. Wa pili watoto. Mimi nafurahi sana wazee mkisukumwa. Nikenaga mũno mũgĩtindĩkwo. Ndirĩ mũteteri. Nĩ ndakena ona niĩ. Nĩ ndakena kũigua nĩ ũtetagĩra ba mama na watoto magatindĩkwo, tondũ arũme rĩ, gũtindĩkwo kwao nĩ mehatũraga. Thĩna wa mũndũ rĩ, kĩtũmaga inyuĩ mũtindĩkwo, gũtindĩkwo kwanyu nĩ fake mũno. Na nĩ kũhũthũ, mũinainagio nĩ kaũndũ kanini. Kanini. Na ta rĩu ũngĩrwo thaa ici ndauma haha ndagwa harĩa nja rĩ, ũtanakinya hau ũngĩkorwo ũkĩrĩra. Niĩ ndingĩũka ngĩrĩraga. Ngĩũka njũtie kwa wapi hapa, ameumia wapi? We ũkwamba kũrĩra. Kana theke. Ũrĩa ngũthekete woka. Ũrĩa ũthekereire ndoka. Mũndũrũme nĩ wĩhang'ie nginya ũrĩkua. Ũrĩe mũrĩnga wa nyina. Aya, reke ngwĩre kaũndũ. Wathira ũkue. Ngwĩre kaũndũ very, very funny. Yes. Na nĩ neutral to tũrakĩiguo nĩ andũ agima na nĩ wega. Rĩrĩa waigua mũndũrũme nĩ akomete thibitarĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoragwo duty, ũroka gũkuona, the, tũmetaga atĩa? Con what? The consultant. Yeah, consultant. Yes. Kĩũria kĩrĩa ambagĩrĩria ona ta ũreigua, nĩ ambaga kũmenya kana ũrĩa ũkuo wĩ wothe. He handũ ndagĩtarĩ aroraga mũno kana ũrĩa ũkuo wĩ wothe. Ageria gũkũhurutĩra ũguo makarora mũndũ ndarĩ oka ũndũ, akongerera drip, agacoka thaa 10. Makarora, makarora, gũtirĩ ũndũ kũrĩ ũka, magathiĩ, agoka rũciũ. Magoka rĩu magoka marĩ atano, nĩ manjia gwĩtana. Ndũkanjũrie atĩ ndũranjũrie ta ndĩ mũgeni. Ithe ndikorangagwo kuo. Na niĩ ndikorwo ndĩ mũrwaru ngoragwo research. Ĩ ũkona marora rora na marora kongĩona we ũhutie, makarora makona nĩ arahihia, makarora oxygen nĩ ĩrathiũrũrũka mwĩrĩ, makarora pulse rates. Rĩu makarora, rĩu makaumanĩra gũkũria. Do you believe in God? Ũkaigua wĩ mwĩtĩkia, ũkaigua o rĩmwe othe maina, tondũ moko nĩ ũroya, guoko nĩ ũroya, magũrũ nĩ mararega. Ndũrĩ ũroka. Rĩu maumanagia hau nĩgetha kũhoya matiga bamĩrĩ tiga maigua mainĩra hau o rĩothe. Amkeni ndugu zetu, tondũ hena ndugu yao. Ĩnyitĩtwo nĩ ngoma ya gwĩcũngithia. Ĩingĩrirwo nĩ ndaimono. Thekerera thuri tu. Mamenya we nyina ndiriani. Theka. Thekereria thuri biũ. Anyina ndiriani. Tũrĩ tũngano nawe. Tondũ rĩrĩ, ona ndiria nĩ wega wĩiguaga atĩ ndangĩtũkia nyina. Rũnja araiga atĩ nĩwe atũkĩte. You know it is Hau nĩ malicious. ma. It Hau is nĩ ma. malicious. Hau nĩ ma, tondũ ti nyina aramena, araria ũhoro wa atumia. Unfortunately nyina agakorwo part of that. Nyitĩrĩra hau, he nyamũ itũ ya rũga ndĩrecire he Na mũtu wa mũthũngũ nĩ wa okire. Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea, ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo cabaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũũ wega na ĩkororoa, ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa Lea na waigua cama ũmenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Naikuru, kũrĩa marakwenderia plot cia 8 acre na quarter acre na half an acre o nginyagia acre ĩmwe. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Mbarũkũ, barabara nene ya Nakuru Nairobi Highway, hakuhĩ na Kingdom City, kilomita 19 tu kuma Nakuru CBD. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Right, tũgĩthiĩte wega, honestly, ona ũkiugaga nĩ ndĩ na roho nĩ nyingĩrĩtwo nĩ ngoma ya kũnyarira mũthikĩrĩria hĩndĩ ya mageca, na nĩ ndĩrakemea hiyo ngoma. Makemea hiyo roho. Hiyo roho ninaikemea kabisa, lakini tu kidogo. Petans campaign kuma Petans Driving School. Gũkũ tũrakũhe mweke wa kwĩbundithia na ngari ĩrĩa ũkwenda gũthoma nayo, kwanjia ngari nini, rori, bathi, PSV, matatu, matinga backhoe, excavator na forklift. Na oho experienced drivers makagĩa na mweke wa kwĩbundithia articulated trailer. Na rĩu good news nĩ atĩ rĩrĩ twĩna karibuni nyote Petans campaign, tũrakũhe 15% discount. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Injinia, Olkalao, Nyahururu, Nanyukie, Narok, Murang'a na Kangari. Thimũ nĩ 0705 050504. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Kameme Classifieds. Bishop Michael Waderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town manyitanĩire na Kiambu Pastors Fellowship nĩ maragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo Thika Technical Institute Grounds Friday mweri 8 nginyagia Sunday mweri 10 mweri ũyũ wa kanana. Kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩa kũhoera famĩlĩ citũ o hamwe na bũrũri witũ, nĩgoka tunange na tũmomore kĩgongona kĩa ikuũ cia naihenya, kwaga mawĩra na mũtũrĩre wa ruo na gũcakaya gũtarĩ mũthia. Ũka we mũrwaru na we wĩna mũndũ mũrwaru, na nĩ makahakwo maguta ma ũhonio. Friday mweri 8 na Saturday mweri 9 kĩũngano gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, naguo Sunday tarĩki 10 service ikanjĩrĩria thaa 6 twaima. makanitha-inĩ maitũ. Nĩ thĩinĩ wa hema nene gũkũ Thika Technical Institute grounds. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classifieds. Mũrĩmi kũharĩrĩria mahiũ maku na mori ciaku nĩ ũndũ wa nahau kabere kwambagĩrĩria na minerals iria ciagĩrĩire. Kambuni ya Hikem marakũrehera Hikem Joto ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mahiũ marakũra na kũharĩrĩria mori kwenda ndume. Hikem Joto nĩ yongagĩrĩra mori ũrugarĩ na ĩkonania ndariri cia kwenda ndume, na yaheo mbegũ ĩkagwatia na ihenya hatarĩ gũcokera kũingĩ. Oho nĩ ĩheaga mahiũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ĩkaharĩrĩria mahiũ nĩ ũndũ wa stage ĩyo ĩngĩ. He mahiũ maku grams 100 o mũthenya marĩa mena ũkũrũ wa mĩeri 12 wone ũtiganu. Hikem Joto yonekaga na ithimi cia kiro 1, kiro 2 na kiro 5. Hikem Joto, healthy animals, better fertility, greater returns. Ũkĩendia ngũkũ kana ũkĩendia nguo, ũkĩendia mboga kana ũgĩkuana, ũkĩendia tũrinda kana ũkĩramana, Biacara nĩ mĩthemba mĩingĩ na mabataro macio nĩ matiganĩte. M-Pesa Business Credit ĩrakũhe ta Asi Pochi Loan. Wĩgĩre mweke ũyũ wa gũkũria biacara yaku na njĩra hũthũ na ya naihenya kũhĩtũkĩra ta Asi Pochi Loan ĩrĩ thĩinĩ wa app ya M-Pesa, kana no ũhihinye star 334 hash. O ũrĩa ũrahũthĩra pochi maita maingĩ noguo ũrekũria makĩria. M-Pesa. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 31. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, ũgacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na ũgacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe, kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people for better. Tũrumĩtwo gũtheka mũratheka. Are you ready for the last stretch? Yeah. Yes, we are. We are almost there. Go, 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 Zebu. And I thank God I have my energy to deliver. Yes. And The thank home you. stretch. Ĩĩ, Yes. nĩ ngenaga mũno gũkũ tondũ maiki yakwa ĩhandũragwo nĩ inyuĩ. Kanitha-inĩ nĩ kũrehwo ĩkĩgĩragwo na admin wa kanitha karuta mawatho maingĩ mũno. Atĩ maiki ĩyo ndĩnakinyĩrio bishop, rĩu gũkũ ndĩracorerwo kahora. Rĩu gũkũ andũ mũrehaga macini ĩno kanitha. Thank you. Now, Yes. ngwaragia ũhoro wa kĩ? Time dictates the expectations that you have. That you are good student. Yes. Time rĩ, na hande hanyitie na njĩra ndita nditũ rĩ, tondũ maũndũ maya mangĩ ti gũthoma tũthomaga twĩ nawe haha. Aca. Ũtukũ waku ũkorwo wĩ waku. Ũkĩo wahũrĩra mũthenya ũcio wonaga atĩ it's direct. Yes. Tondũ ũtukũ ũcio nĩ waku for now, tondũ Ngai nĩ atũmire through we njoke rĩera-inĩ when I had decided to never be. Never, yeah. Never again. Na twerirwo never say never. Yeah. Amen. It sometimes happens. And also wisdom of a woman is glamming. It's something ndũngĩhota kũreha kũrega ũndũ ũcio. Nĩkĩo harĩa tũkwaragia ũhoro wa atumia nĩ marĩ gũthĩnĩka nĩ ciana, arũme makorwo ta manathĩnĩka. If we go back there tũgĩciria ũhoro wa mageca rĩ, mũndũrũme nĩgetha one ruo, aiguaga ruo rwa gũciara. Yes. Microphone, I mean, microphone ndambabatia. Mũndũrũme akoragwo aigua ruo rwa gũciara mweri 1 wa mbere wa kũheo mwana, the first day. Yes. Andũ marege no mũgĩaturagwo nĩkũ. Mũndũrũme nĩ ruo rũingĩ mũno rwa gũciara. Atĩ mweri Mweri 1 wa kũgĩa ihu, mũthenya ũcio mũtumia ohanda, Yes. ruo rwa mũndũrũme wandagia ndagĩka ĩyo, na no rwanjie a day before. Yes. Tuge for example, Right. nĩ twathiĩ haha na twĩrana na nĩ tũgĩtonya marima ma ngurunga. Wa mbere harĩa twĩra itua rĩa ngurunga, nĩ aingĩra igoti rĩa kuoya magoti. Yes. O rĩmwe nĩ wa taxi thaa iria mũhiki ĩtĩkĩra, Yes. kumania na hau wĩ magoti mekwanjia gũtarwo. Nĩ egũkwĩra kũrĩa aikaraga. Yes. Wa mbere nĩ ũndũ wa ũrĩa ekwĩhumba, tondũ ndangĩũka ta mũramati kana mũrĩmi. Egũgĩũka kairĩtu. Akiuma ngereci. Ehe. Yes. Ngari ĩrĩa egũka nayo nĩ ya 2000 3 4. Maguta na andũ. Yes. Acoke akinyio. Akinyio akĩingĩre gĩikaro kĩrĩa gũtonya. Akinya hau ambe etie ka juice ga kũhorohia rũgendo tondũ nĩ ndungata yeruta kũnene nĩ ũndũ wa rĩtana rĩrĩa yoya. Ai kũrĩ kĩarũme marutaga magoti maingĩ ũkaigua atĩ nĩ wewe. Wetie mambatha. Ehe, ĩkuga Dubai ĩkagotwo tigiti no kerwo njeterera mũkawa-inĩ ngũkinya ũtukũ. Ĩ, ũgakora Gũkinya haha Four Seasons kana Sheraton. Akahurũka na hĩndĩ ĩyo ndege nĩ yacererwo hanini, egũkinyaga thaa 4, mathaa 3 we ũkirĩte harĩa, thimũ itirathiĩ tondũ ĩ rĩera-inĩ, ũgakorwo hana ta mũtigairĩ ta wetereire andũ akuoya mwĩrĩ. Wetereire DCI nginya rĩrĩa arĩũka. Mau nĩ maruta marutagwo nĩ arũme. Acoke rĩrĩa rĩũka gũtuĩke ningĩ nĩ kwagĩire ũndũ na ndarĩ ararĩa. Ona nĩ kũrĩa na kũnyua rĩu nĩ njĩrĩria igongona. Na igongona rĩrĩ rĩ rĩrahũthĩka o kĩndũ kĩnini tu, mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe nĩ nyonaga Ngai taritũhirie ũhoro na ndangĩkĩũrio nĩ mũmbi witũ. Tũngĩrora andũ othe me gũkũ bara na wauma haha nja, andũ aya othe ũkuona nginya marigiti nginya bara nginya kũ. Wĩra ũcio wothe ũrutĩtwo na hitho nyingĩ mũno, very privately, nĩ kwaria andũ mataragia ndeto kuma haha thĩ twaikũrũka kuma nyũmba ĩno. Andũ acio kuona hau, ona ũcio mũrigainie hau, ona ũyũ ũyũ, ũyũ, ona ũyũ, na andũ matiorotagwo andũ aya ũrona ũyũ. Nĩ wĩra mũrute na nginya mũciairĩ kana mũciari ndarĩ thoni cia kũgĩra kana kana ageni tondũ nĩ maraiguire nĩ aheirwo. Nĩ moĩ nĩ kĩekĩte. But ndeto ĩyo ndĩaragio ona hanini. Acha. And that's how people multiply. Rĩu nĩgetha multiplication ĩno ĩkorwo tondũ Ngai endete rĩ, nĩ mũtumia ũyũ erute athiĩ kũrĩa aretwo kana hike kũrĩa arahikwa, thutha wa ihinda akore nĩ kwaritũha. Na rĩu thĩna ũkagĩra haha, ũrĩa ũgũkaga nĩgetha arute wĩra ũyũ rĩ, ahana Ngai, tondũ Ngai kĩndũ gĩake gĩothe nĩ athũkagia atarenda. Na nĩngĩ arĩkia kũmba thĩ augire mĩtĩ nĩ mĩega, igũrũ na thĩ nĩ kwega, guothe nĩ kega. Thikũ 7 akĩnina ũhoro ũcio ũgĩthira nginya wa kũhurũka. Rĩu arũme nĩ marĩ kaũndũ kau. Ngai ahĩtania na Adamu na Hawa, nĩwe weingatĩire. Rĩu no arũme rĩ, no ũthiĩ ona rũgendo rũnene, time ĩtindĩke, ume haha ũthiĩ nginya Ramu. Mũndũ ũrĩa ũgũgwetereire rĩngĩ mũtironana hĩndĩ ĩyo. Nĩ hĩndĩ mũkwanjia rĩu ngwatanĩro ya mbere, kwanjia na ũira na rwĩmbo kumania hau rĩ na ithoma rĩa gũtindĩka, ithoma rĩa mbere. Na thaburi. Na thaburi ya gũtongoria. Rĩu ũrĩa wĩhumbĩte na tũkuo tũrĩa ũnyihirie rĩu tondũ nĩ marathi magongona makuhĩrĩirie rĩ, ĩgĩthi kũrĩ ũndũ no nginya ĩrutwo guoya mbũri, guoya rũtarũ rũrũigwo, nyama rĩu cenjie kwamũranio. Ona guoko kwĩ haha, guoko kũngĩ, magũrũ nĩ mamũranio nĩ ũrĩa ĩrathĩnjwo, ĩthiĩ ciĩga ciamũranĩtio, ĩrutwo ngoro, ĩkue ini, na hau nĩho gũthiĩ ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ kuma rĩrĩa tuonanire she took my heart. Ĩ, wathirutĩirwo ngoro ha he gĩthĩnjĩro kĩaingĩrirwo atmosphere rĩ na kĩingĩrwo nĩ ũndũ wa nature ĩrĩa dictate no nginya mũndũrũme aciare na no nginya mũtumia akue. Aka maticiaraga. Nĩ arũme maciaraga, atumia nĩ gũkua. Rĩu akua rĩ, angĩ meci handũ mahĩtanie na mũndũ ũrĩa rĩ, mũndũ ũrĩa nĩ agaga gũcoka. Na kwaga gũcoka, wiki ĩngĩthira igĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndaragia ndaragia ndaragia, mweri ũgĩkinya thikũ 27, message ya mbere ĩkoragwo ĩkũrumwo. Ĩĩ, hau nĩho wĩragwo ta gatumia karĩa karumagwo nĩ kanda ĩno ya gwitũ gatutura he kanyamũ maugaga. Gacune. Na nĩ kũra ũkaruma mũno katumia kau kamekĩte ũru. Ĩ mũno gacune. Mena kamoko. Rĩu onaga thimũ ya mũhiki ũcio ĩkĩhũra kauga ine ngoma ĩno ndĩngĩreka nginya ndĩ no ũkĩambata ũrĩa mwambatire woragia Ngai tũkoranĩrwo ha nginya ũrona traffic yakwa nyue ĩko ũgathira opposite ũhoro ũrĩa ũgathira we nawe wĩ mũirĩtu ũkaingĩria mathubu-inĩ ũguo ndekĩtwo nĩ ng'ania ũũ noguo ndeka warora haha tondũ angĩ nĩ premier mũno rĩ, agakora bado ũrĩa ahana nĩ mũritũ, ndangĩona no agũthitanga nĩ egwetha mwana ũcio nĩ akũriga na arege na arige na atĩa. Kũrĩ ndĩti ingĩ na tirĩ gũciara, ndĩti ya mũtumia kũnyitwo ũguo uge ũmũthĩ ndĩrenda gũkena kana nĩ ndĩrenda gũthiĩ Naivasha mahenya, list yake ĩrĩa ekũruta egũthiĩ na recipe recipe oya mũndũ handĩke Recipe. Ĩ gatheca. Ah, ũcio no nĩ akenagia mũndũ no nĩ akira mũno. JJ JJ, ah, ũyũ nake no gũthekia mũndũ wothe na no na tinda agĩthekia mũndũ nginya hakuhĩ nginya kĩroko karigwo kaĩ kũrĩa njiari no mĩario mĩario to. Ambagia na matao. Ena kanua kaingĩ mũno. Ĩĩ, e kanua. No mĩario. Ĩĩ, gũtinda kũu mũkĩaria rĩrĩa wathiĩ kwĩtwo nĩ gatororo mĩario agaikũrũka makara no Mansaimo. makaneka mansaimo ũ no kũhũre mansaimo nĩ ũrimũ o no ũthiĩ ũkĩenda gũkoma ũgũthwo. Na ndarutaga. Ĩĩ, makarora wa Kenya ũyũ etĩkagĩra nginya gũka na kĩremba, ũyũ tiga. Mũndũ mũtano. Ĩĩ, magathiĩ makauga Elibo, Elibo kiro icio ciothe angĩcoka kũgwĩra kĩ mahĩtia ũkĩrutwo kũu ngĩgũkorwo ararutagwo ũragĩtwo nĩkĩ. Ngoni. Ĩĩ, rĩu nĩ arĩthiĩ akinya ngoni-inĩ rĩu. Rĩu kaba ngoni nĩ harĩa egũkirĩra na harĩa igongona rĩrĩa ambĩrĩria. Rĩu tũkoragwo Mũndũ listi. mũthomu. Ĩĩ, atumia mona ta tũrĩ akĩgu no twĩ listi, twĩ listi-inĩ nene na we ũrateo nĩ kanua rĩu tani njage nĩ kwaria egũthiĩ kwaria ũraria ũnoge. Ĩĩ, na nĩmegũthiĩ matarĩtwo ũguo ningĩ matarĩ mũndũ ũngĩ mauge ũcio uma handani wa mohoro ũcio nake ũcio nake thĩna wake akũruta akũrutĩra kĩndũ gũtũra ataraga. Ĩĩ, tondũ ngiri rĩ ngiri agĩmĩtara maita maigana karĩ gũthiĩ maigana kũu. Ĩkĩnyita. Ah, kĩnyita ũcio ndĩrutaga ona kĩ ona kĩ. Na nĩguo hinya. Ĩĩ. Kĩna hinya na gĩtirutaga. Gĩtirutaga ona kĩ. Ĩĩ, arũme tũkoragwo tũigĩtwo lift ũguo na harĩa angĩ mateagwo. Na kagombe no gakũhũre. Ĩĩ, nĩ kagombe nĩ gakũhũre. Na ũmenye rĩu haha nĩ raithi mũno mũchunjo ũyũ ũgĩteo tondũ raini ya mbere nĩ ya kwĩ arĩa maraingĩra tũthiĩ D group nĩgetha tũrĩthiĩ semi final nginya rĩngĩ final arĩa maraingĩra. Kũrĩ aingĩ machunjagĩrwo haha na ũchunjagwo tondũ ndwĩkĩte ũngĩ ũtuĩka ũcio nĩ kĩgio nĩ akũgiĩ nginya kĩroko coke akũne igana. Maina arĩ mũru. Ĩĩ, maina arĩ mũru agũthumbũre nginya kĩroko nginya kwambĩrĩria na nĩ merĩ. Kĩhũrĩrwo hau thimũ nĩ aya mama ticio. Ĩni ona irema ingĩ ndũngĩtarĩria nĩ cia kĩ mũndũ akĩrora ũguo akaririkana maina ũcio. Haha nĩ wangũthire. Ĩ mũrigo. Mũrigo ndagũtinda no kwanja ũcio gwĩtigĩra wathiĩ kũmũtica tica nĩ ũkuona. Ndũgathaka na mũrigo tiga. Ena ngoro ya ũmũthĩ. Ĩ, ndũgathake na mũrigo ũkĩhana ona muona na ndũkarie. Ũcio agaikio nja. Ĩni nangĩ magoka athuri agima biũ matirĩ ũhoro mekũruta indo biũ magũthondeke wega nginya nguo. Makona DJ Fadzo. Ĩĩ, na ũgakena ho no kwĩrera ũguo maharĩa maitũ-inĩ. Fadzo nĩ agũcambio. Ũcio nĩ kuona nĩ thayũ. Nĩ aragwo nĩ wa rũraya. Kũrĩ Nĩ wa a rũraya. Nĩ arora, nĩ maroraga biũ. Kuona rĩu mũthuri Na arĩa nĩ aracina njuĩrĩ wega Fadzo witũ. Yone. Na rĩu hĩgongona rĩkorwo rĩ ritũ mũno harĩa rĩrĩa anjĩria. Na mũthuri ũyũ nĩ akinyire ne haha na nĩ mwakinya thĩna ũkoragwo mũthenya wa mbere nũ ũkũhoithia nũ ũrahunjia nũ ũkuoya mũhothi ibada no nginya ĩbangwo nũ mũhothi ũroerwo kũ mũbethi ũroerwo kũ ũroywo na nguo ĩ kana kĩondo nũ wĩna ithoma Kana ngobia ta ndiburu. nũ wĩna ithoma Watuĩka no wĩna ithoma no kũhunjia nĩ Ũrataũra. mũthuri ũyũ kũrĩa nĩ ũrataũra akanja kũririkana maroho ma tene akarikana gaciko makogo nako na ũrĩa ũraria mĩtaũrĩre nĩ akauga karĩ ciko karĩ mũthenya ciko karĩ mũthenya. Agakora nĩ akua ngoro rĩu horekera-inĩ rĩu na toro rĩ kona kaba wambatĩte we kongo kĩrumanaga Facebook misipeleka mzee mzima kulala ĩyo nĩyo post ĩrĩa igũrũ ĩrĩa ya igũrũ mzee mzima kulala mtu alale kwa mamake hĩndĩ ũnyitĩte mwaki tondũ yuma nyongo yuma hagũre hegũre no ndĩna ihũrwo aya no nĩ mũthuri nĩ aingĩra na hau menya mathĩna ena mwarĩ o kuo narĩ o mũndũ mwega na hathi gũthirĩrĩka rĩ mũthaithĩrĩre tu ore narĩ nginya rĩrĩa batha akoneka Mũinaini enda gũtuĩkana atuĩkane. Ĩĩ, ndakwenda ũngĩinainia atuĩkane njĩra ti ũhũthũ gũtuĩkana nĩ ũgũtuĩkana ũngĩgakira handũ koguo arata aitũ aya mena manyũmba ma building na nĩ ngwĩraga wona marumu kũu kwĩ marumu ma hotel ma hostels kũndũ athiaga mapatĩ wone ngari ĩkiuma na kũu thutha na nĩ ambulance rĩ he mwĩrĩ wathiĩ he mũndũ wambata tondũ ekwenda gũtica anake ũrĩ mũru mamũgiaga kĩ aya mamũheaga kĩ tiga ngoma rĩu tiga wone tiga wone ũnjĩre kĩmwĩkaga kũu na ngoma icio Aye thuka thuka omerie ngoro ĩkarũgama kamũra mzee amka uombe si amke tuombe wahoera kũ kwa nyambura hĩndĩ ĩyo no nginya ũcomoke nĩ ũndũ wa thirikari borithi nĩ irenda statement mwĩrĩ ũkĩigua kwa nyambura no akorwo ngari cia ndũndũri Kumĩte ndũndũri. Ĩĩ. Agathuri nĩ kahorire. Atiga mwĩrĩ hau ũcieci agegoka tondũ ndũngĩoywo ũguo Mwanĩki. wegerete ya kĩanda Ya maĩ mahiũ kagere igũrũ ĩrĩa ndĩrĩ mburoko nyingĩ nĩ rori nĩũgũthiĩ maũndũ mau mangĩikara online Tuĩke updated. nĩ ũkona nginya gagĩikũrũkio. Magĩkĩrwo nĩ Castro Media. Nĩ ũkona gagĩikũrũkio. Wĩndũndũri. Nĩ ũkona kamũthenya gaku gagĩikũrũkio na ironjĩ gateo. Gagũticaga anake. Ĩni athuri acio mekaga agetia indo akorwo tukanĩtie indo araruma anake nĩkĩ mekaga nĩkĩ mekaga Ihĩ ici- Akamoko. ihĩ ici- Maretwo ihĩ. ihĩ ici imũna ĩrĩa gathuri kena ite kĩndũ kana ihĩ ici we imũgunaga na kĩndũ ndwambia ũrĩkĩrwo arĩa rĩa no tukanie ũgatukanĩrio indo ndukanu ikahana ũcũrũ ingĩ njirũ ingĩ koko ingĩ ngũrũki ũgatukanio na we mũndũ wĩna hinya thakame kambata harĩa gathuri kariugĩra atĩ na rĩtwa rĩa ithe gũtirĩ mũndũ wa gũcokia. Kareta anake ihĩ. Gakĩrũmanĩra gakĩamba kwambatia kwambatia bendera. Kabura thaka wa maboco. We mũndũ mũru ũrathekerera atumia. Atĩ icio ici mwĩraga atĩa? Ĩ citũraga imũrehagĩra conda. Nĩ ka Jack Chan. Ĩni gacoka kũra ngari hau ũthi ngari-inĩ ũrehe mũrigo ũcio wĩ hau matirutaga. Nĩ matero. Indo iria ci ngari-inĩ matirutaga ngari. Ĩhĩ matikuaga indo. Ndingĩkua mũrigo wĩ haha maitũ. Na nĩ mbia. Thiĩ ũgĩre mũrigo ũcio. Okokerwo. Ihĩ ici mwĩranaga atĩa nacio? Kana hena tũkuo hau tũngĩgũteithia wanjira wĩkĩre ũguo tũnini nĩkĩro nĩ ũrĩ waneo ta kĩhĩĩ teo kĩhĩĩ kĩrĩ gĩakũne mũtũra nduoyaga ihĩĩ ndahũra thimũ ũtukũ nduoyaga nĩ ihĩĩ icio nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona we ndũgathaka na athuri rĩngĩ rĩri ũmũthĩ nĩ ndĩratheca ngoima ĩno gathuri kau Akaiga thai. Harĩa kariugĩra thai nĩgũthi karathiĩ tũrĩcuga itũka kahaica ngari cia Embu. Ngoima ikumĩte. Ngoima ĩkumĩte o Embu na nĩ nogu na ndĩrĩ kĩndũ yona ona ndĩgũkĩritĩtwo tondũ hĩndĩ ya mahetha nĩ yakinya na citakorwo cioywo mũndũ ũcio njĩra ya Embu akĩhĩtũka keno anyita nginya hao ta kwĩna ibĩrĩrĩki. Atũinũkei. Ona makũyũ akona nyama akarika ndarĩte. Gathuri gekwa nyambura. Ĩ ũcio nĩ ũthirire nĩ ũrĩa ũria mani Saimo ndatwaruta wĩra nake ũndũ ũcio andũragia tũhoe ngĩra tũhoe twaikaikana tũhoyage hana mũtungatĩri. Mũtikanatuĩkane. Ĩni gũtuĩkana rĩu rĩ time nĩyo ndakũra ĩciaraga maũndũ marĩkũ? Ĩ maya. Time ya gũciarwo ĩbocagwo biũ. Yes. Itindĩkagwo nĩ nature biũ ihinda nĩ rĩakinya mũtumia ũyũ ũhoke. Ngai. No nginya ona kũngĩkũta kaba ndagĩtarĩ atarũre. Ihinda rĩa kuma thĩ rĩrigainie na time ĩro ngũkwĩra. Yes. Ndagĩka ciakwa itigaire kĩndũ 14, let me try to divide it. Yes. Nĩwe ũrathekerera atumia ũgatũma ndonye hau. Aca nĩ athuri aya mareta anake ihĩ. Ĩ, nĩguo nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ anake twĩtagwo ihĩĩ ti ithuĩ tũtiĩtana na nĩ ithuĩ. Oe mwanake. Kaĩ niĩ ndĩkũ ĩkaĩ wakĩruba wĩra ũyũ ũrarĩ ũgĩthũkĩrie kerarĩ mbara spiritual. Agĩgũthinĩkania ku. Karĩ mbara gũgĩthinĩkania. Ndĩraiga nĩ marika ma Tony Young. Aca icio nĩ ciana nini acio ona gatutura nĩ ciana nini na Na Fatso. Acio rĩu nĩ ona makĩaria nĩ ngũkĩaria tondũ harĩa ndĩ matihota gũkinya nĩ tondũ kĩrĩ mũndũ mũnini. Rĩu nĩ inyuĩ anake. Ĩni. Nĩ inyuĩ mũratũ ihĩĩ. Rĩu agatutura nĩ ithuĩ metaga ihĩĩ tondũ tũtihana tao mũndũ arĩa kahũra ngita kĩrabu mathaa 5 agũrũkĩtie andũ othe we wĩ kĩhĩ hau na soda ũrona kĩ kaĩ hau ithuĩ twakirĩire tuonekaga tarĩ guo no nĩ ithuĩ tuoya wĩra tũcokagia oro rĩngĩ tamu igĩrĩ. Two term. Please ũkĩria imati Janet. Nĩ aige kanyamũ gaka. Rĩu mũkiuga rĩu atĩ acio rĩu rĩu niĩ nake ngo cina rimũ tamu igĩrĩ hau katarĩ kĩ hakuhĩ inya. Nĩgũkinya four term. Yes, sisi tuko hatuendi popote. Mũndũ ũrauga one term ate bishop one term. Oh! Ndũkana kana kamũthũngũ haha ĩndĩ mũndũ keraga kũgeithia. No ngakorwo gakũnjĩte gagwĩte mam. Eh, gatigakĩanĩrĩre ningĩ nawe Eh. wĩre Mũndũ wa cai. Ũcio njai. Reke ngwĩre kaũndũ karĩa ngwenda gũkwĩra narua. Ndagĩka 11. Ngũkwĩra kĩndũ kĩmwe one, thĩinĩ wa nature kwĩna maũndũ metagwo detailed breakdowns. Detailed Breakdowns. Breakdowns. They happens anytime. Anytime. Ĩ, na haha tũtingĩrĩkia show ĩno Ĩ. tondũ ndĩna ũndũ ngwendaga ũcapture. Yes. Tabarĩra yathiĩ mũno mwena wayo, the way God prepared It our is minds. okay. Ĩ, na twĩ haha Nĩ. tuko na time God Tirathiĩ wishes. kũndũ. Ĩ, na ona twathiĩ no gũkũ thĩ na tũcoke. Amen. Tĩnyita haha. Ĩ. Nature, kiugo kĩu ndũkanariganĩrwo ona no nyende my friend Tracy, Tracy my andĩka friend hau. City Master, mũnyite haha atĩ nature nĩ dictataga maũndũ by force. Atĩ Nĩ detailaga, nĩ kũ detail detail. na ĩka dictate by force. Nature nĩyo ĩkaga ũguo. Hakagĩa maũndũ mangĩ marĩa maigagĩrĩrwo nature, gũkagĩa nĩ kuma gĩkuũ, nĩ gũtegwo arategirwo, nĩ kũgũthwo aragũthirwo. Nature does not walk alone. Let me come again. Bomu ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kipulizi. Ama andũ anake aya rĩu, aca athuri aya matwĩtaga anake rĩu ta gathemba rĩ, mamĩtaga kiripuzi. Kiripuzi kanyamũ kaigana ũũ rĩ, kanyamũ kaigana macini ĩno tu rĩ, nĩ kaiganĩte kũribua nyũmba ĩno tũrĩ. Oh yeah. Ĩ gaka tu. Ĩ. Ĩ, do you know why? Yes. Forces iria ci thĩinĩ wa kiripuzi rĩ, fragments ciacio na kĩrĩ, ũritũ wacio ũkoragwo ũkĩrũa na mũndũ ũmwe. Mũndũ ũngĩceti bomu gũkũ ndangĩkorwo akĩhũra mũndũ gwĩtwo wa kĩrumba ti niĩ ekwendaga destruction. Maica make meciria mena demonic powers kũ destroy. Let me come to this. Angĩkorwo bomu ta ĩigana kana kanyamũ gaka no ĩhũre nyũmba ta ĩno ya ngoroba seven almost rĩ, Mũgwanja. Mũgwanja rĩ, how size maheni maigana ũũ rĩ mangĩhĩtithia nĩ andũ aigana? Hey, thĩ ng'ima Ngai wakwa. Maheni maigana ũũ mangĩthũkia political parties cigana? Nyingĩ. Maheni maigana ũũ mangĩthũkia kanitha cigana? Aya ciothe. Rĩu na arĩa amwe maraigua atĩ nĩ ndĩrarita, nĩ ndĩraheo rũtha, nĩndetereire Bishop Mwangi wa Njirũ akĩheane maũndũ, nĩwe bishop kũu ihinda-inĩ rĩrĩ. Amwe nĩ kuga na ndiagĩrĩire gũthiĩ, tiga gũtiga kũhunjia, ikara kũu aheaga kĩ, njikara kũu ndĩhage kĩ, we ũratinda ũkiuga ndwagĩrĩirwo gũthiĩ tondũ ndĩ yao waku chana mimi ti nĩ ũngĩikaikara njĩke atĩa? Tumia nĩ meragwo maikaikare mongithie, ndatiga mwana atongete kĩkaikara mwana ahone, mimi si nyonyezi. Si wa mnyonye. Eh. Eh. Yeah, sasa bishop akikubali na chama yake Iko sawa. Niko sawa, mimi Yes. niko sawa kwa yote ile. Ona gũkorwo ndĩ coach can do better. Kũthonga kũthonga no ũrĩingĩra. Ĩni. Kanyamũ kaigana ũũ ka Kangĩthũkia. igenyo gaka no gagũthũkĩrio hiki. Yeah. Gaka no gatũme mũthee kĩrumba anyite indo acokie ciaku. Tondũ nĩ ũkũra mũthoni indo ici ndikuoya. Mĩario ĩrĩa ĩrario, nature nĩ dictate maũndũ ta maya. Gacine bũrũri. Biũ. Ona ũmũthĩ no ũkĩre mũthenya ũmwe ũigue ũhĩtĩte ũmenete your best ndikwenda bishop hau. Ona ũigue mũndũ atangĩkwenda kameme, and I am telling you, just because of God na thakame ya Jesu kũmĩhoka mũno, gũkorwo mĩtambo-inĩ ĩno ihinda rĩu ũkoretwo nĩ kĩama kĩa Ngai. Amen. Your enemies, critics na the haters mangĩendire ũkuaga tene. Tene mbere. Mbere, and they want to know where you have come from. Nĩ mendaga kũmenya ũthomete nginya kĩ, tondũ wĩ athomithagia kĩ. Ĩ, ũroria ũthomete kũ tondũ wĩ Ithe ũthomithagia nũ? kũ. We Ehe. waku nũ? Arĩaga Ĩ. kĩ? Nũ? Nĩ waũ? Let me tell you, do you know even why the dead people are buried without knowing? Yes. Nĩ matekũmenya. Ndagĩka ya kũrora mwĩrĩ rĩ, atĩ twarĩte raini nĩ tuge nĩ mũrata witũ ahurũka. Mwĩrĩ ũroragwo ũũ. Mũthiĩte. Andũ mekĩte ũũ. Ũikie ngingo. Ũtangĩkĩmenya nĩ wega ntiwe. Ũcoke mũigue wiki igĩrĩ mũkĩigua borithi kũu yagĩra mwĩrĩ wa ũrĩa mwathikire na mware andũ 2000 hau. Hatirĩ warĩ na mũtwe biũ. One ti wao. This is nature. I told you nature forces things. Not all in, all, all in only right things, not only correct things, even the wrong thing. Na ũrore nginya nature nĩ funny. Look at how beautiful we are. Na nĩ ndĩrageria gwĩtua ta anake na rĩu athuri aya maratwĩta anake. You see, you can see how I am covered today. I got this from, Sporty. I got it from London. Yes. From London. Sporty. Ehe. Ehe. And I'm like this. Nawe wĩ mũthaka ũguo wothe ũthakarĩte. Thank you. Nayo me haha. No ũndũ tũhana ũũ rĩ, nature no ĩdictate tũrute wĩra mũru mũno. Ndiũĩ kana nĩ waingĩra matatũ mũthiĩte ũguo mũhoreire wĩ gĩtĩ-inĩ, ũkaigua irathimo iria mwaikũrũkĩrio nĩ mũndũ ũmwe wĩ ngari ĩyo, na nĩ aikũrũkia roho wake ũmũtungate. Mũtirĩ mwatungatwo nĩ mũndũ. Ĩĩ, ũcio tũkoretwo ũhoro nginya tũgĩkoretwo tũkĩhandwo divorces. Ndĩrarutaga wĩra one on one counseling ya families ndĩ wabici rĩ. Ngĩcirĩirie ũhoro ũcio mũno. Ĩĩ, na mũndũ ũroka aranjĩra niĩ ndĩrenda tũtigane. Ũmwarĩrie tũtigane. Ngamũria nĩkĩ akauga ĩho no hau. Ndarĩ thĩna ũngĩ ithe wa ciana. O nĩendaga mũno na ciana. No igĩthiĩ kwĩhanda mũnyugĩ o thaa 7 cia ũtukũ. Ngĩhanda mũnyugĩ. Akaihũrwo nĩ roho wa ngoma. Agaikũrũkia roho wa kũmarathima. Na mena kana kanini. Atĩ no rio gĩtumia kĩu nĩguo tungataga, nĩguo tungatagwo nĩ Ngai. Ngai amwaragĩria na njĩra ĩyo, na Ngai nĩwe mwene imenyithia ciothe. Ũguo mũthikĩrĩrie. Icio nĩcio ndakora ciĩtagwo nature. Nda ici citũ rĩ, if you look at this building ĩno tũrĩ, ona kwa mũnene wanyu ũgwĩtwo Father the Pope, ũrĩa arĩ ho no ũyũ wĩkuo. State House ĩrĩa yarĩ Kenyatta ĩna Ruto rĩu, ũguo mathiaga matiganĩire. Gũtirĩ ũrĩ woka gatharia kĩoro tondũ nĩ mweru. Aca, ona Venus nyũmba ĩyo, toilet is there. Holy Basilica, Priesthood Fellowship, hatirĩ handũ nginya hatarĩ amũranĩte cho cha wadada, cha wadugu. Maramũranio nĩkĩ? Haha hatigwo atĩ andũ aya mokire kũhoya Ngai nĩ makuĩte indo njũru bado cinda-inĩ ciao. Na hakagĩa na kwamũrania andũ aya ĩgoa thaka ũyũ rĩ, mĩĩrĩ-inĩ yao ũrĩa yakĩtwo ĩna indo njũru mũno, thumu toxic, thumu kĩndũ kĩũru. That is life is. Life no ĩkũrehere mwana ta ũrĩa waku ũgĩe muothe na wega, mũthenya ũmwe ngoma ĩmwĩra nyua bangi na wĩthecage ndawa. Ngai woi. Maica ma mũciari tawe nĩ kũgũrũka agũrũkaga, nĩ kũrwara arwaraga. Have seen it. Twarega Ngai. Nĩ mwanjia maicira ma njera any other time. Angĩ nĩ ũhiki marabanga, ũrekwo next week, no mũhiki ũyũ ngoro-inĩ yake nĩ atuĩte ndirĩ bata na mũhikania niĩ. Aca, niĩ ndĩrenda mũndũ tũkuohorana. So that is what I'm letting you know, that life details and dictates kĩa hinya, ũkwendaga na ũtekwenda. No ũthi maguta maya mwĩhakaga, ũkwendaga gũcangarũrũka, magũthundũre thundo ũguo, ũrigĩke nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũyũ, ũrigĩke nĩkĩ kĩu. Ngari ume nayo mataka ĩrĩa yaku. Shaitani arohotwo arĩa metagĩrĩra hiki ta inyuĩ merurumagia gũtuĩka atĩ ngoma ĩkũgũthĩre ngari ta ĩyo ĩkuonjie. I have seen friends me on wheelchairs. You have seen mũndũ mwathekaga ndagatheka rĩngĩ, ũngĩ nĩatuĩka disfigured. Maũndũ maya andũ nĩ matigagwe mũno kwamba kũmaigĩrĩra irumi-inĩ kana kũmaigĩrĩra ngai-inĩ. Maka understand nature, kwĩ maũndũ ĩkaga yo ona kũrĩ irumi, nĩ ĩkaga yo ona kũrĩ Ngai, nĩ ĩkaga yo gwĩkuagwo. Remember very well, mũtumia tawe nĩ aciaraga kana gathaka tu, no ndagĩka ĩrĩa onio nĩ ndagĩtarĩ akarora nĩguo mũico akona na akua. Oh no. Rĩu ũgatũra we wĩra atĩ mamu wanyu okwa na akuonire tu, nature ndĩagũkire wega. Koguo no tũkĩhunjia kanitha-inĩ, sometimes you doubt us. He ndathirie secondary ĩmwe ngĩhunjia, ngĩrwo nĩ mũirĩtu ũmwe, "Mr. Pastor, are you sincere? Are you aware of what you are saying?" Tondũ nĩ akuithĩtie na ndakĩaria ũhoro wa wendo mũingĩ wa aciari, akĩona ndĩ mũndũ wĩna doubt. So as I conclude, nĩ ngũkwĩra ũhoro ũngĩ nature ĩkaga. 2 minutes. Yeah? Naturally, this is a moment of common thĩinĩ wa understanding cia nature, atĩ nĩ compasaga kana nĩ ĩtuĩkanagia maũndũ-inĩ mothe marĩa manene na marĩa manini, marĩa me ngumo na marĩa maiguĩkaga. Nĩ ĩtukanagia mbura na kĩguũ. Ũkainũka na mwana waku nyũmba na mũthuri waku, ũkaruga mũgakoma, ũtukũ ũcio nĩguo kĩguũ kĩragera kwanyu. Ngaima. Thirikari ndĩngĩhota, jeshi itingĩhota, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Nyũmba yanyu ĩrathi mwĩna kana no mwekanire munyitanite tu. Nature behaves like that. And sometimes I do tell people, don't ask me. Cruel. Ndukanjũrie ciũria ingĩ na ndukanirĩti whether I'm good or bad. It whether I doesn't talk, matter. Whether I talk to your bishop, to you, like your bishop, I don't. Your bishop can talk well, but he was not my teacher. Rĩu mwarimũ no ũngĩnjũria ndiario athomithirie. But I talk what is me and what was packaged me by God. Atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtangĩhonokio nĩ kanitha wanyu, tondũ mũkomeirwo nĩ nyũmba ũtukũ. Kĩndũ gĩtagwo nature nĩkĩo gĩtindĩkaga ũhoro ũcio. Number 3, maũndũ maya nĩtũgagĩcokera. Masaa leo inasonga. Ni nature. Nature, eh? Nature. Nĩ twaria ũhoro wa the something that we call the we call them what? We call them universalism. Universalism. Nĩ ngenda kũmĩhutia rĩmwe. Ndamba gũkuonia maũndũ maya mothe nĩ mekĩkaga. Tũngĩ haha ha universalism rĩ, nĩ tugaga mũtumia wĩ kana ka, wa, wa mũtumia wa ngiro ndinamuohe gĩtambaya, kana gake gakaingatwo cukuru kaingatanagĩrio na kamaraya. Na mateng'eraga othe makĩinũka. Gaka kamwe karauga ngũkora mami mahoya, nako kau kangĩ mami nĩ kũnyua aranyua, no erĩ nĩ mainũka. Bithi. Bithi. That is normal. Yes. Universalism is that. Akorwo nĩ gũkua, COVID ĩraumire China, ĩrorora America ingĩ itarĩ, ĩroka gũkũ. Universalism makes you order. They put order. Koguo nĩ mũndũ mũtongu mũno, holier than thou or pretender, mũndũ ũtangĩũka mũtheke tondũ gũtheka kũu nĩ ngoma, nĩ mũndũ wakuire tene. Na ndĩrĩ kũmenyithio ũmenye gũkua nĩkĩ. People, some people dies before their time. When the joy is not in you, when the happiness is no longer in you, then there's no life in you. Amen. Neguo. Yes. So this thing I will conclude with you. But let me tackle the scripture, chapter 9 verse 4 of Ecclesiastes. Tumetaga atĩa? Ecclesiastes. Ecclesiastes, Ecclesiastes, please. Yes. That will be my good Muthoni, kindly. Parting shot. You give me that on the 2 minutes. Yes. I submit my I do my Submission submission. time. Yes. Thank you. Thank you very much. Koherethu kenda kamuhari kainya ĩkauga ũũ, ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩ thiritũ ya arĩa marĩ muoyo rĩ, Ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩ thiritũ me muoyo, haha nĩho ndaria, ngorwo andũ mahana akuo. So let me tell you. You are becoming better and better. Amen. The me o ũrĩa ũrakũra, they are andũ kũrĩ andũ arathime nĩ Ngai, matuĩkaga better than they were. Na angĩ makahũrĩka, na nature nĩyo ĩdictataga. Makai ũtendaga mathiĩ na magathiĩ. Rĩu Ngai akauga atĩrĩrĩ, haha araria na mũnabii ũyũ philosopher, yani mfanye mwenye falsafa anayejulikana hii dunia. Akauga atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũrĩa ũjoinĩte arĩa marĩ muoyo. That's the word, joining. You joined the living. Mwĩhoko wĩho. Mwĩhoko wĩho. That's all. Amen. Kana wĩ wĩra kana ndũrĩ, mũthuri eho ndarĩ ho, akue kana ariũke, Wĩ mwana kana ũtarĩ. Ũtigwo na ihu. Ona niĩ njagĩrĩire kũmenya niĩ ingĩtigwo ihu thaa ici, korwo harĩ ũmwe wanyu ũngĩhe ihu, niĩ ingĩkena mũno. Mwĩhoko wĩho. Nĩwona tene ciagĩthekerera tondũ we nĩ wakũrega. Rĩu rĩ, ndĩrauga ũngĩgĩa kana kau, ona ũtigwo nĩ arũme othe, kana gaka nĩ gagatuĩka ngai yaku. Amen. Tondũ ithuĩ Agĩkũyũ na athuri Agĩkũyũ maugaga atĩrĩrĩ, mwerereri kĩhĩ nĩ mwerereri mũrũme. Amen. Rĩu ararera ndiriani, ti mwana ũrerera, Aca. nĩ mũthuri. Amen. Ũgĩthiĩ kũruta mĩaka 55 na kĩndũ, ũgakorwo ũkĩrĩa kĩhĩ kĩu. Amen. Na kũcenjerio ngari. Ngai. Rĩu haha nĩho makaga airĩtu makiugĩrĩria ihu tarĩ ũndũ mũnene, tarĩ ballot paper. No. Tondũ nĩtwagĩte ũndũ na rĩu ballot paper ũrĩroraga nayo ũkiugaga, Ni nipiga wake. chura, ninapiga chura, ti chura, kura. Nilipiga chura, mwethara marĩa wĩ namo. This can happen. I myself ndaciarirwo nĩndoka thioya ũĩ. I went with her nginya ndagĩka ya mũico. I thank God. Ngai nĩarekire tuonane nake 2 minutes atanahinga maitho. I loved it. Onakorwo nĩ painful, that I, ti news ndakinyĩirwo, Ngai nĩ ani na kwenda gwake tũkorwo nake. So gũciara nake ũrĩa maciarĩte nake, because I don't know the enemy and the enemy at large. I don't know the enemy at large. I congratulate him tondũ nĩ atũmire kũgĩe ũgĩ ũyũ mũthikĩrĩirie. Amen. Ũguo ndĩraria maya tũigaga haha mathaa marĩa njaragia kanitha-inĩ priesthood Kahawa West. Mau matũmaga njĩtwo na njana na gũkũ na gũkũ. I got it from my mother. That is the language we have. Ona atumia gũkũ magĩthaka itherũ itherũ rĩa nyuma ĩranaga he ũceranjĩtie kĩrĩa ndaheirwo na mami. Already nĩ twamenya nĩkĩ. Rĩu niĩ na nĩ tondũ ndĩ mũndũrũme rĩ, ndingĩkĩgũrĩka nĩkĩ, ona ngĩgĩteithio no ngagũikĩrĩrio rĩ, mũtwe ũcio rĩ is what my mother gave me. One, nĩ arekire thi thukuru, nĩ arekire njikare na hunjia, nĩ aheire discipline. My mother gave me what God had prepared for me. They, my mother did it. Amen. Koguo mũndũ wothe ũretua nĩ kĩrimũ atĩ wĩ mũciarithie, wĩ mũtigĩre ciana, don't behave like a thief, don't behave like a criminal. Face life as it is. Ĩtiguo? Mũndũ ũrĩa nĩoka rĩngĩ. Ĩ, nĩoka. Rĩngia hau kĩanda atano. Rĩngia hau. Ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ kaba ngui ĩrĩa ĩrĩ muoyo Ngai wakwa gũkĩra mũrũthi Atĩ John arauga? mũguũ. Nĩ ũyũ? Nĩ kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Koherethu kenda kamũhari kainya ĩkauga nĩ gũkorwo nĩ kaba ngui ĩrĩa ĩrĩ muoyo. Atĩ nĩ kaba ngui mco ĩrĩ muoro, ĩrĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Yes, ta ikũrũka hau hega. Nĩ ũndũ arĩa me muoyo, tondũ arĩa me muoyo nĩ moĩ atĩ nĩ magakua. Simple. Ona ũngĩinga ikũrũka nĩ ũkũmaka mũno. Ma tũtinda kũra president. No arĩa makuĩte rĩ, matirĩ ũndũ moĩ. Simple. Rĩu mũndũ mũkuũ nginya ũngĩũraga ngoro, you are full. Mũndũ mũkuũ ndarĩ ũndũ oĩ. Atĩ no mũndũ wĩ muoyo rĩ, kana nĩ oĩ gũthoma, kana nĩ degree, nĩ mwega nĩ mwega kwĩ gũkĩra mũrũthi. Mũrũthi. You are stronger than a lion. Yes. Ta wĩcirie ũguo, ĩyo ndakũhe homework ya gũthiĩ gwĩciria kũgucia mwana ũyũ na ũyũ wĩtae kanda ũyũ hamwe, mũndũ ũyũ mũkui rĩ, no tũkwamba kũmenya arĩa akuũ ti arĩa me mocarĩ. Aca. Aca, acio Akui. ho nĩ athiu. Akui nĩ mũnyawe na ũyũ ũngĩ tũragĩtwo ngoro, tũtirĩ ũndũ tũreciria. Tũtirĩ ũndũ ta andũ. Yes. We are blaming na tũtũirio nĩ marakara ma tene. Eh? Ũiguage mũndũ nginya thaa ici nĩ anegena mũthuri wa kũmũhikĩrie 20 years. Mwatiganĩte 30 years na no ũranegena. Ĩ nginya ũcoroke kanyũmba kahana kwao. Wĩ mũkuo. Ehe. Ũkona mwatigani na mũndũ mwĩna mĩaka 5 no ũigua korwo kwĩ party ũgathiĩ. Ti nyina endete cabaci ciaku mũno rĩrĩa wakoragwo kũu. Ti nyina endete cabaci ciaku. Ndũtige mũhaĩ na cabaci cia andũ tũrugĩre angĩ. Na tondũ mũtumia no ta thoko ĩrũngiĩ rĩ, andũ aga kũgũra aya megũkĩgũra. Rũũ nĩ rũgendo. Ahunjia tũtihunjagia ũguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ kanitha. Ĩno nĩ part ya the other end that we make people understand nĩgetha mũkorwo mwĩ kanitha, mũrĩ andũ a kanitha a Kristo. We must understand personality and humanity before we get there. Mimi nashukuru sana sana. Nasema inshallah. God bless you. Hey, Amen. face life as it is. Karibu niseme vum, vum. Bye. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi.